Gũkũnyita ũgeni, oya karamu na karatathi, nĩ tondũ ndagĩtarĩ witũ wa ihiko, ndagĩtarĩ witũ wa mĩciĩ, ndagĩtarĩ witũ wa mũtũrĩre, he's a senior counselor. Gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ ihiko, gũka ũhoro nĩ wĩgiĩ mĩciĩ na mũtũrĩre wa oro mũthenya. He's a founder of Priesthood Churches of Kenya, Priesthood Fellowship Churches of Kenya, na nĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ, nĩ baba witũ, na nĩ bwana director. Karibu sana, Bishop. Thank you very much, Betty. Yes, and good to see you. Thank you. Yes, Good you're to looking see you. good. Thank you. Ndamba gũkena nĩ kuona Steve. Our producer today. Rĩu nĩ mũkenu. Mũkenu. Nĩ mũkenu. Maũndũ maikwo me mega. Rĩu rĩ, Ndeto ĩno ndĩũkaga ũru. Ngwĩciria nĩ mũkenu mũthuri ũcio. Ndeto ĩno rĩ. Tondũ mbere ĩyo arakĩhanaga kamenjo thura. Na rĩu nona rĩa theũkĩte. Ndakwĩra. Nĩtigaga handũ hau. Kwendwo akĩonia kamenjo mũthako ũcio ũrĩa ũgĩthiaga. No kamenjo gatingĩigua. Kamenjo. Kamenjo koya atĩrĩrĩ, atĩ he mbia waitĩirwo ũmũnine gĩciaca. Nĩguo aranjĩrire. Inakuloboto. Atĩ Betty nĩ gũitĩrwo aitĩirwo mbeca ahũre gĩciaca. Nĩ anjũke wega. Nĩ anjũke wega. Agũke oro wega. Otherwise uko salama? Niko salama, nĩ ndakena gũkuona. Na ngwenda kwamba gũkũhe itanakwenda ndeto nyingĩ, wambe ũgeithie macambĩki aitũ, athikĩrĩria aitũ, kamwĩra ngũkinyĩrie ngeithi iria ndakũrehera ũmũthĩ. Thank you mũno, mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe ũrĩ bũrũri wa Kenya na nja ya itoka. Mwathani akũrathime nĩ tondũ wa gũka tabarĩra-inĩ ĩno ya kwaranĩria. We ũikare mwena ũcio na ithuĩ twĩna Betty twaranĩrie. Tugaga kwaria nĩ kwendana, ti gũtua cira, na mũgũnda ũkĩũra ũraga na rũtere. Koguo twathiĩ tũrũngĩte rũtere, mũgũnda ndũngĩgĩa. Karibu sana na Mwathani akũrathime. Asante. Ngũcokerie ngatho nĩ tondũ Gĩthima TV nĩ tuĩkĩte, I would call it a pool of healing. Andũ aingĩ nĩ mahoneire gĩthima-inĩ gĩkĩ, na mĩtũrĩre mĩingĩ ya andũ nĩ ĩcenjetie. Lives have been touched and transformed, na destiny nyingĩ mũno cia andũ angĩ nĩ marandĩka mabuku kumana na maũndũ marĩa twaragia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na rĩu ndaria ciugo icio tondũ ũmũthĩ ndatinda kũrĩa mwena wa Karinga. Karinga. Karinga ĩ kũndũ gwĩtagwo Kangari, ĩ Kangari, Kigumo constituency, Murang'a County. Murang'a County. Ĩyo nĩ Murang'a ya South. Na nĩ ngũririkana, nĩ njega gũkũhe karũgano ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa Gĩthima TV, nĩ tondũ waku na timu itũ ya mohoro. He rũgano twakavire rwa mwana wetagwo Baby Amarians Imani. Nĩ abataraga gwĩkwo surgery ya ngoro, open heart surgery, na ĩgĩkwo Saturday ĩyo ĩrathirire. No mwana Sunday Ngai akĩmũhurũkia. Na Wambui wa Icũgũ, reporter witũ, na timu yothe ya mohoro, na rĩu we gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha gũkinyĩra andũ aingĩ na gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka, tondũ one of our corporate social responsibility nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithia andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa arwaru. Nĩ ũtũhete mweke ũcio, na ũguo ũmũthĩ ndatinda kũria Karinga twĩna Mr Wonderful Karango wa Mũraya hamwe na Shem na Kezi. Twauma kũu na aikari na arata na family kũhurũkia kana kau. Oi. Niĩ no ngatho ngũgũcokeria nĩ tondũ nĩ ũtuĩte gĩthima na ũkatũhe gĩthima gĩtuĩke a pool of healing Ngai kũrĩ Ngai andũ aingĩ. Arogocwo, Ngai arogocwo. Nĩ ngũkwĩra na niĩ hakwa ngatho nyingĩ, as I told you last Saturday, nĩ wĩra mwega mũraruta, especially we. Ndiũĩ nĩ atĩa Ngai akĩendaga nawe, no ũtungata ũcio wa kuoya mathĩna ma andũ na ũkamakua mũno nĩ ũhoro mũnene. Na wĩra ũcio mũrarutĩire kana kau mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Mũraya na Mr Kengei, Mũthee Kĩengei. Pastor Ben. Nĩ wĩra wa kũgacĩra Ngai. Njoke njuge pole Thank kũrĩ you. nyina na ithe wa mwana ũcio. Maũndũ macio nĩ ma Ngai. Ũhoro wa gũtũra na wa gũkua ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. No wa gũtũra nĩ mwegega, wa gũkua nĩ mũru, tondũ thabarĩ ĩyo ndĩcokagwo. Na nĩ kaũndũ gakĩritũhagĩra ngoro cia andũ. Ona ithuĩ tũrĩ agũthe kanitha wa Priesthood, tũtigĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jane. Tũtũrĩte tũmwĩtĩte Jane wa Mombasa, tondũ tũire Mombasa mena Pastor sa na agĩcoka Nairobi. Nĩ founder member wa kanitha wa Priesthood. Nĩ mũtumia wa gĩkundi kĩa Deborahs na nĩ mũrata wa senator wa hakuhĩ mũno. Na ngwĩciria O toguo mũratungatĩire kahĩ kau, kabebe Amani rĩ. Bebe Imani. Nake mũndũ ũgwĩtwo senator nĩ arahetwo nĩ Ngai ithenya rĩa gũtungatĩra Jane, tondũ nĩ amũtungata for a long time, o nginya hĩndĩ arahurũkire. So I know it's breaking news nginya kũrĩ arĩa amwe a kanitha matakimenyete. Matakimenyete. Na yes, Poleni na sana. timu ya Deborahs. Na ũhoro ũcio nĩoneka nĩ ũkũhutirie. Nĩ ũhoro mũritũ hanini. Pole sana. Tondũ nĩ mũndũ tũrirĩtĩte nake closely more than gũkorwo e mũcirika. Nĩ kũrĩa cirika na arata. Rĩu ũcio, she was a member and a friend too, na nĩ andũ arĩa marũgamaga na mũndũ hĩndĩ ciothe. Kwĩ nyoni ciũmbũkaga mũtĩ watemwo tondũ nĩ ciaga ha gũikara anymore. Hakũmba, Na kũrĩ andũ in your life matarĩ na kũnene mũgũthiĩ kana mũngĩthiĩ no time nini tu macuke, no nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai akũheaga mũgathiĩ nao haraya raya. So Jane was that kind of a friend, mũrata wa destiny, ti mũrata wa convenience, mũrata wa destiny. Poleni sana kũrĩ we, kũrĩ senator, your entire family na kanitha wothe wa priesthood. Asante sana. Amũkĩra our messages of condolences. Asante. Rĩu nĩ ndatũmwo nĩ mbarĩ yothe ya Mũrĩu. Mbarĩ yothe ya Mũrĩu, mbarĩ ya Kĩirũ, ithe wa mwana Mr Kĩirũ na mami wao, Madam Esi. Nĩ a mbarĩ ya Mũrĩu. Nĩ a mbarĩ ya Mũrĩu othe manjĩra ndoka ngũkinyĩrie ngatho ciao. Thank you. Na ngũgeithie. Ndacoka ndacemania na mũtumia ũkire ateng'erete ahĩmbĩirie ũguo hakuhĩ tũkurumane, etagwo wa Mũgo wa Karinga. Mũtumia mwĩkeneri. Anjĩra ndoka ngũgeithie. Thank you. Ndatũmwo nĩ Mwaũra wa Ngonia. Moro wa Ngonia. Nĩ cambĩki mũnene mũno. Ĩ, wa tene mũno. Wa tene. Moro wa Ngonia rĩ, nĩ athikĩrĩirie, ngwĩciria niĩ mwene nĩ athikĩrĩirie makĩria mĩaka 15. Anjĩra ngũgeithie. Ndatũmwo nĩ nyina wa Hilda na Karanja wa thitima Kavati. Timu ĩyo yothe manjĩra ndoka ngeithie, nginyie ngeithi. Wonderful. Ngĩinũka ndagerera handũ hetagwo Kĩguoya nduka-inĩ. Kĩguoya. Ndakora tata witũ. Andũ maugaga nĩ thekaga mangĩcemania na ũcio. Kĩguoya gĩkĩ kĩha kĩbendera. Kĩu nĩ mwarimũ wa primary school, arĩ o hau nduka-inĩ. Mũtumia mũkeni mũno. Ũcio no nginya akorwo nĩ anjũĩ, tondũ kĩguoya nĩ hunjĩtie ihinda inene mũno. Hau rũgongo hau kĩbendera rĩ, nĩ tũrĩ kanitha na mũtungatĩri witũ etagwo Maina, na ona nĩkuo ngathoma rũciũ rĩu. Koguo na hau Kĩguoya nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Mĩcara, mũini wĩtagwo Mĩcara, nĩ wa hau Kĩguoya. Rĩu andũ aingĩ a Kĩguoya no makorwo makĩmenya. Makĩkũmenya. Na rĩu O hau nduka-inĩ. Nĩ arĩ nduka kana mũkawa? Etagwo kwa wa Kariũki. Nĩ nĩ mwarimũ. Akĩte oro hau, ena tũburoti twake hau. Angũĩ nĩ arĩ mũkawa nĩho ũkĩrĩaga rĩndathi. Ingĩkagera hau njoherwo maya. Acio othe manjĩra ndoka ngũkinyĩrie ngeithi. Nĩ ndakena. Na nĩ tũrathikĩrĩrio mũno ona kũrĩa Murang'a South, na andũ nĩ makenete nĩ tabarĩra ĩno. Thank you mũno. Asante sana, daktari. Thank you. Niĩ nĩ ndakena nĩ kũigua ngeithi icio. Na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona engineer Peter Karanja nĩ aingĩrire na karamu na karatathi nĩgetha andĩke andũ arĩa kwanja arenda kwandĩka andũ arĩa me mĩtwe difficult. Twĩrwo metagwo atĩa? Time takers. Time takers. Acio time takers. Na ndĩrakĩona Sami wa Gĩtugĩ FM arauga onake e live on air atĩ nĩ kũ confirm location nĩ kuarĩ, na nĩ ngũkĩona nĩ andũ aingĩ mũno maingĩrĩte kĩrathi. Korwo no twambĩrĩrie ũndirikanie harĩa twakinyĩtie. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrumi, na twambĩcĩte na ibuku rĩa Deuteronomy, gũcokerithia maathani 30:15, atĩ nĩ njigĩte mbere yaku kĩrumi na kĩrathimo, kĩrathimo. Wega na na ũũru. Ũru, muoyo ona gĩkuũ. Gĩkuũ. Rĩu nĩ haku we mwene ũthure. Ũthure. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩthemba ya irumi, tũkĩona gwĩ kĩrumi kĩa Ngai, gwĩ kĩrumi kĩa mũciari, gwĩ kĩrumi kĩa ndungata, ngombo, gwĩ kĩrumi kĩa mũrata. Mũrata. Kĩa mwendwa. Kĩa mwendwa, ona kĩrumi kĩa mũnabii kana mũthĩnjĩri Ngai. Na tũkĩambia tũgĩfocus na kĩrumi kĩa mbere, kĩrumi kĩa Ngai, na tũrarĩkia ũhoro ũcio Saturday ĩthirĩte. Tũkĩambia kũhutia ũhoro wĩgiĩ kĩrumi kĩa mũciari. Kĩa mũciari, na ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ Ngai kũhe mũndũ length of days kana ũingĩ wa matukũ, ũingĩ wa Ngai nĩ ehereirie ũhoro ũcio. Rĩu ũhoro ũcio aũtigĩire mũciari. Mũciari. Na tũkĩbase na Thama 20:12. Na igĩrĩ ya. Tia thoguo na nyũkwa, nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũra bũrũri ũrĩa ũhetwo Nĩ Jehova That is true. Ngai waku. Tũkĩambĩrĩria gũthondeka mũthingi, rĩu tũkuoerera kuma hau. Na nĩ nĩguo twathondekire tũthiĩ na mũthingi mbere. warĩ mũritũ mũno Mũno. Na mũrikĩru mũno, na nĩ ngũhoya andũ arĩa macereirwo nĩ gũthikĩrĩria maingĩre YouTube, githĩ ũhoro ũcio ndũrĩ kuo, nĩ megũkora Nĩguo. Tabarĩra ĩyo yothe, tondũ kũrĩ andũ makũnyandĩkagĩra nginya mũthenya, twĩre harĩa waugire, nĩ ha mwathomire, na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo, na rĩngĩ ona nĩ ti Bible gũthomaga, rĩngĩ ndĩna Nation. Andũ mathondekaga tũtirĩ live ĩngĩ. Nĩ tũrĩ live ĩngĩ behind microphone. Nĩguo. Ona kũhũra biacara Yes. ĩngĩ no korwo hĩndĩ ya mũririkanie nĩ hatwathomire ndĩ rori igũrũ. Yes, rĩu ũhoro ũraritũhĩra andũ mũno rĩ, nĩ ũhoro ũrĩa ndakũririe atĩrĩrĩ, he andũ mararitũhĩrwo nĩ gũkorwo o nĩ mathinĩkanĩrio nĩ aciari, marĩ anini kana marĩ anene, makĩrumwo, makĩingatwo, magĩkwo ũrĩa mekirwo. Rĩu kwangĩ wamerire atĩrĩrĩ, okorwo wĩ kwa mũciari ũhana ũguo na nĩ ũnenehire, nĩ ũkũrire rĩ, nĩkĩ ũreka? Ehera. Ehera. Na ũhoro ũcio ũngĩkenia cibũ James mũno mũno. Na ngwĩciria macibũ nĩ maritũhagĩrwo nĩ mawĩra mau ma gũtũra mĩciĩ ĩyo mateithũraga mbara. Rĩu cibũ nĩ onire twamũteithia mũno. Kwĩ andũ aingĩ mena ciũria na maritũhĩirwo mũno. Na ciũria icio nĩ wega ũndorere Nĩguo. na ũthomere, tondũ ciũria icio rĩ, ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcihutia mũno, Nĩguo. Tondũ kũrĩ andũ meho already me mbara-inĩ na mũciari, na he mũndũ ũtagĩrĩire kũrũa nake. He mũirĩtu tũkwaragia nake hĩndĩ ĩngĩ mũthenya-inĩ, tũkĩaria ũhoro wa ũtungata, anjĩra atĩrĩrĩ, we handũ ha gũkorwo handũ kanitha ũrarũgwo rĩ, kaba athiĩte na magũrũ eherere. And it is advisable. Niĩ nĩ ndaraga andũ ũguo, na rĩrĩa ũrĩona akũrinũ aya akindĩrĩku rĩ, aya akũrinũ agatenatene akindĩrĩku ta wa Kenya, ũkamũria atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanatũra kanitha wa gĩkũrinũ arĩkagĩria kũ? At the end of the day Gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩa? Tondũ harĩ andũ mũtagĩrĩire kũrũa nao. Sometimes niĩ I choose silence, na gũkira ti gũkĩga, na gũkira ti kwĩrigwo. No ũkorwo wĩkirĩire tu, ona ĩno nĩ confrontation na nĩ mbara ũngĩhotana, but ũmĩrore wone nĩ petty. Ta rĩu ũngiuma nja gwaku ũigue kĩhingo kana gate ya gwaku yagambio rĩ, ũguthũkĩre kahiũ karĩa gaku ka waru ume nja nako rĩ, ũkore mũndũ ũrĩa wĩ nja na mũcinga rĩ, ithe wega to gũkĩnina ũhoro ũcio. Nĩguo. Ona kahiũ kau ũmwĩre Akĩrĩ o kũhorera. Ĩyo no mũno, na tiwe ũgũkuĩre kahiũ kau, ũkorwo mũtugo waku gũkorwo na tũhiũ. Mwana waru ũgũthiaga atĩ nĩ mũtugo waku. Ĩni ũmwĩre niĩ tiwe ngũkora na kahiũ, nĩguo ngoragwo. Thiaga natuo. Ngoragwo nguaga kahiũ. Ona tũtũ no twitũ. Ona no tuo no twitũ, na worio ũgũkua nĩkĩ, mwĩre nĩguo wakorire kwanyu, mwĩrĩga wanyu ũkuaga Nĩguo kahiũ. gwĩkaga kwanyu. No nĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũreka nĩ gũcarenda mbara ĩno, Nĩguo. tondũ wona nĩ nene beyond Gũgũkĩra. Gũgũkĩra capacity yaku. Ũguo nĩguo mbara ya mũndũ na mũciari ĩkoragwo ĩhana. Ndũngĩrũgama mwena ũyũ na thoguo mwena ũyũ kana na nyũkwa mwena ũyũ mũcindane, ona ũngĩkorwo wĩ mũthomu nginya kũ kana wĩ mũtongu nginya kũ. He hĩndĩ hakinyaga gũkerwo customer is always right. Ĩ tondũ nĩ ũramwenda, ti atĩ nĩ ma nĩwe wĩna right, aca. Nĩ ũramũbatara. Aca, according to the principles of natural justice, ti we wĩna right, tondũ na customer angĩ rĩ, anyua cai nuthu agaikia ngi na ngũnyotoka nyotoka na ndarenda kũrĩha ngiuma mũhuko. Kana nyenje. Kana nyenje cikora ibiriti ikua ikibiriti-inĩ, andũ matiga tũtimoĩ. Akarĩa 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 irio inuthu rĩ, akahũra nyenje kuo, agacoka agetana, we ũka nini sasa, nĩkĩ gĩkĩ? Rĩu anjia kũnegena, ita supervisor, ita mwene. Ndũgakĩripe. Ita mwene, ita supervisor. Nĩ oke. Rĩu mwene akwĩraga customer, ndũkarĩhe irio icio. Horere. Ndũkarĩhe, ũkire ki, tiga kũnegena, ona irio icio ndũkarĩhe. Mũtĩ ndũgatũthũkĩrie Ĩ, thiĩ wĩra, ũmwĩkĩrĩre- tũgũsort ĩ, maũndũ ĩkĩrĩrwo mau. irio ingĩ na ndũkũrĩha. Ũrenda kũnjĩra nĩ ma e right? Na nĩ akũrĩte kĩnuthu. Ĩ, kĩnuthu nĩ mũrĩu, na rĩu nĩ akũgũrĩrwo ingĩ nĩgetha ndakarĩhe, tondũ customer is always right. He's not right. Not right. Not Right. right. Right ĩrokĩra rĩrĩ, tondũ nĩ ũbatiĩ biacara yaku ndĩkagwe, nĩ mũbatiĩ we agoka rĩngĩ, na nĩ ũbatiĩ angĩ megũkũ matigakĩigua ũguo aranĩrĩra. Ndũgathũkie wĩra. Ndũgathũkie wĩra. You're right. Rĩu akahana ta tagĩa na kura ciothe. Ũguo noguo gũkorwo kũhana na mũciari-inĩ. Bible hatirĩ handũ ĩhete mũciari 100% hinya igũrũ rĩaku na decision ciaku. Tondũ ugĩte tĩĩa thoguo na nyũkwa. Nyũkwa. Na gũtĩĩa rĩ, nĩ relative, nĩ maũndũ marĩa ngũraga mahutanagia na mangĩ. Tondũ twarĩkia gũthoma atĩ tĩĩa thoguo na nyũkwa ũtũre matukũ maingĩ rĩ, Nĩ handũ o hangĩ haragia ciugo hũthũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa, na no nyende twanjie naho. Nĩguo. Nĩgetha twambe tũcokie andũ acio na mũciĩ. Akorosai 3. Akorosai 3. Ĩĩ, Ikorosai 3 mũhari wa tarora 21. Check 21 if I'm not wrong. Korosai mekĩtagwo atĩa? Colossians chapter 3 verse number 20, 21, ndorera 21. Na inyuĩ maithe rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. One koguo rĩ, thutha wa maũndũ marĩa mothe, tĩa thoguo na nyũkwa rĩ, ona maithe onamo rĩ, magoka magakunywo hao nĩgetha matikagĩe na monopoly atĩ rĩu nĩ ũguo. Atĩ nĩo rĩu. Ĩĩ, nĩgetha mũtigatũme ciana igĩe kĩnyiria. Generation ĩrĩa twĩnayo thaa ici, Betty, sincerely speaking, Ĩna na, kĩo. ĩ, na harĩa njerangĩte ũguo ngakora andũ aitũ mabũrũri mena nja ya mũhaka wa Kenya, kuma Tanzania nginya ona kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, namba nene ĩna kĩnyiria na aciari ĩa na haha rĩ, andũ nĩ ũgwati marehanagĩra. Ta rĩu rĩ, for example rĩ, kwĩ mbara ĩthiaga na mbere Ukraine na kũrĩa gwĩtagwo Russia. Mbara ĩyo ndĩrĩ mũndũ igunaga. Gũtirĩ. Gũtirĩ ona kĩ, ona kĩ. Nĩ mũng'ethanĩro wa kũninana, kũhangaica, hathara, Kũnũhana. Ĩ, kũnũhana, ikuũ, na hatirĩ gĩtũmi. Andũ maingĩra o ũrĩa ndakwĩrire ha mũthenya ũngĩ, mũtonye in war mode, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Nginya thaa ici mũthi mũnyitane na mũthuri waku, mũrũe kũu nyũmba, harĩa mbara ĩrĩthirĩra nĩ mũrĩkora ngirathi nguo, gĩkombe gĩkuire. Kwanja ta rĩu tawe ũikĩirio metha, ũkagwĩra metha, metha ĩyo ndĩrĩ ho. Nĩ gũtheka ũratheka. Nĩ gũkũringana nĩ ya rĩũmba rĩrĩkũ. Ĩ, ĩhĩ ĩhĩ, we reke twarie ũrĩa kũrĩ. Gũtirĩ metha ĩngĩ stand. Betty. Hena mũndũ ugire atĩrĩrĩ kũrĩa Karinga, kamera icio, Betty, nĩ itũmaga tuone wĩ mũnene mũno. We cameraman, you need to know what to do. Aca, aca, mũndũ ũcio, niĩ ndĩ mwana wa cameraman, niĩ ndĩ mwana wa cameraman, tondũ niĩ ndĩragĩkuona cio rĩ ciothe. Wakiuga. Rĩu rĩ, na nĩ wega tondũ rĩu rĩ, Metha ya mbaũ nĩ yakua. Ĩ, metha yaku metha ĩyo nĩ yahurũka. Harĩa kabara kanyu karĩthirĩra, mũikare thĩ mwĩrane atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania, mbara nĩ yathira, nyina ng'ania, mũtare kĩrĩa mwathũkia nĩ indo nyingĩ mũno Nĩ hathara nene. Hathara nene mũno. Na andũ angĩ nginya nĩ mũgũkorwo rĩngĩ nĩ mũthũkirie mĩrango, nĩ mũragire ngirathi, nĩ mũragire icicio ihinda rĩu rĩa mbara. Kana nĩ mwaguraria nginya mwana. Kana nĩ mwaguraria ngira. He mũndũ mũrata wakwa wĩ irima thaa ici, na athikirwo kana akuire nĩ mbara ya nyũmba ũguo na mũtumia. Mũtumia akĩhingĩra na nja, nake akĩgeria rĩu kũhũra mũrango ũrĩa ũhingũke nĩgetha akinyĩre mũtumia. Ahũrire gĩcicio, gĩgĩtema mũkiha ũyũ, na mũkiha ũyũ ũrĩ ũkuĩte thakame direct kuma ngoro, yumaga ta mwaki wa welding, and he just died. Kaũndũ o kanini tu, tũmaũndũ tũtũ wonaga tũkĩbundithia haha. Na akorwo kwĩ mũndũ thĩ ĩno wĩtigĩrĩte mbara na ũtendete mbara, mwĩte niĩ. No cingoraga tondũ ngĩrĩ mũndũ, na no igũgĩthiũrũrũka ikangora, tondũ ona ũtacogotha no ũgũcogothwo, na ona ũtekwenda ũru. Ũru nĩ ndĩrakwĩrire haha na ndĩrakũbundithia, ũru nĩguo wethaga, ũru nĩguo wĩrehaga. And I repeat it again, ũru wetagĩrĩra mũndũ othome gwaku. Kũrwara, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gwetha kũrwara, kũhona nĩkuo gwethagwo. Ndũrĩ mũndũ kaigua na harambĩ ya kũrwara atĩ ndacokanĩrĩria andũ ngũre mũrimũ wĩho, ndĩrenda kũgũra malaria ma kũgũrũka, nĩkĩo ndĩna goat eating. Ũthĩnjĩre andũ ũke ũgũre, wenderio cancer kana wenderio polio kana wenderio kupagawa, gũtirĩ. No nĩ kũrĩ harambĩ ta magana maingĩ cia gwetha kũhona, tondũ wega nĩ gwethwo wethagwo, ũru nĩ available any minute. Everywhere. Ĩ, ũru ona wa mũrango-inĩ Nĩ ũrĩ ũgwetereire. Ĩ, ũru wĩ handũ hothe. Koguo rĩ, korwo mũndũ no ahote mbara ya mũndũ na mũciari wake kũmĩũrĩra, kaba ũre nginya na magũrũ, the better. Mũndũ kaikare mwena ũyũ na ũyũ, mũcokanĩrie na thoguo kana na nyũkwa. Na niho harĩa twambĩrĩire atĩrĩrĩ, tĩĩa thoguo na nyũkwa ũtũre matukũ maingĩ. Na tũkĩrĩkia kuona irathimo icio Ngai nĩ acinĩire aciari, na nĩ tũgũcoka ho mũno haha. Ngwendaga kũhutia hanini nĩgetha tũcoke hau. Inyuĩ maithe rĩ, ona ũngĩthoma Efeso 6 mũhari wa 4, nĩ ĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde, nĩ ĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde wega. Na ndikũmenya nĩkĩ gũtũma Paũlũ andĩke, andĩkĩre makanitha maya merĩ, andĩkĩre, I mean, andĩkĩre andũ a Efeso na andĩkĩre andũ a Kolosai the same. Ngwĩciria nĩ harĩ na challenge ĩyo twĩ nayo. Na inyuĩ maithe Na rĩ, inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre Ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. Tondũ hena element ya mũciari kwĩra, tondũ Bible nĩ yugĩte atĩĩwo rĩu nĩ atake control ya nginya akĩra mĩhaka ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ho. Na nĩ ndĩrakwĩrire ũhoro haha hĩndĩ ĩngĩ, warera mwanake arue anyue kahiũ, ũmenye nĩ amenya ũrĩa wekĩtwo nawe. Rĩu nĩ amenya thiri ĩmwe yaku. Noiganana. Nĩ mwaigana in level ĩmwe, mũtinaiganana pase, no nĩ amenya ithe nĩ ekĩtwo ũguo, koguo nĩ amenya hau mwĩ level ĩmwe. Reke acoke athiĩ nake oe mũhiki aciare, already nĩ amenya ti nduka-inĩ agũrĩtwo, nĩ amenya ũrĩa mwĩkĩte na nyina nĩguo arekire. Rĩu mũndũ ũcio mũtiagĩrĩire kũrũa. Mũndũ ta ũcio nĩoheragwo nyongano ĩrĩ ng'ondu. Rĩu nĩ gwĩtana mũgaikara thĩ, nĩ gũcokanĩria. Nĩ Rĩu rĩ, kwaranĩria. Ta rĩu niĩ mũndũ ta mami ndangĩndehe igũrũ na kũngĩthiĩ atĩa, no tũrehane igũrũ rĩũru mũno. Amu wanyu nĩ fire. Ĩĩ, rĩu tũkũtwarana igũrũ nĩwe nĩkĩ we nĩ anjiarĩte, etagwo Ndorokathi. Nĩguo na niĩ ngacoka ho ngamũciara. Rĩu no ngĩhũra ũngĩ. Tondũ nĩ mami. Nĩwe ũgũagwo we. Nĩ mami na niĩ ndĩ ithe. Nĩwe ũgũagwo mũthuri. Rĩu nĩ haha twarie. Aca. Eh? Mũthuri nĩwe ũgũagwo we. Ĩ, rĩu ti kũgwagwo-inĩ kũu nĩ kũigĩrĩra facts on the table, tondũ ndirĩ mwana anymore. Rĩu nĩ kwaria haha ũguo ũrona mami tiguo hagĩrĩirwo gũthiĩ nake anjĩra ĩhĩ. Ta rĩu niĩ na mami kaingĩ twĩtanaga marĩtwa, ndĩmwĩtaga mwarĩ wa mũhĩru, nake akanjĩta mũrũ wa mũhĩru. Ĩ, tondũ nĩ niĩ nduĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini, nĩ niĩ ndĩmũrũmĩrĩire. Rĩu tũtĩtanaga atĩ mami, ti mami na atĩ na bishop anjĩra mũrũ wa mũhĩhu na ngamwĩta mwarĩ wa mũhĩhu, tondũ tũrĩ a mũhĩhu ithuerĩ. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka haha nĩ kwaria ta andũ agima, tũige ndeto metha igũrũ, nĩgetha ũrĩa weragwo atĩ maguta wathi wakora wongagĩrĩrwo ũngĩ. Kuongererwo kũu gũkorwo ho. No rĩrĩa rapport ĩno yaga kana chemistry ĩno yaga, mũciari ta rĩu mũndũ ta mamu wanyu agakorwo agĩkũtiritio ta mwana still, nĩ ta nginya wĩ gwaku. Ndika nĩ werorera kĩbindi kĩa Mathaini rũ, kĩbindi kĩonanagia mũhano mwega mũno wa mamathaini rũ. O mamwe ũrĩa makoragwo mahana atĩ mũthuri mamu wanyu iwaini rũ no oke handĩrĩre gwaku na agatiga gwathira, simply because nĩ mũciari. No oka gũgũthũkĩria gwaku, ũraruga irio ũkĩrugĩra mũthuri waku ũrĩa etagwo ithe wa ithe wa ngeci, wagĩthiĩ gũtwara Wa Ngeci nĩ niĩ. O wa ngeci nĩwe. Ithe wa irimũ. Ithe wa irimũ. Ũgĩthiĩ kũigĩra ithe wa irimũ irio thĩ ũguo, ũkona nyina umĩte na kũu, mwana wakwa ndekũrĩa ta ngũrwe, akeheria, na nĩwe waruga wĩ mũka, ũkona hagĩra ingĩ na nĩ gwaku, you see? Na mũriũ ikaire ha? Aikaire harĩa. Na ndekwaria. Na ndekuga Ĩ, na ũndũ. ũhana tũranege na akwĩra nĩ ũranyarara nyina. Haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, ndigire ciarigicana rwa mondo na rwa gĩthii, na haha nĩho habataraga senses cia kũcira. Na niĩ rĩrĩa ndĩrohithania mohiki, njĩraga aciari openly, nĩ ũhiki wathira mũinũke. Akorwo kũbangĩte atĩ ũrarara kũu nĩ tondũ ũratũire wetereire mwarĩguo ahike wone gwa gũkomaga, ũinũke o rĩu. Ona ndwĩ mareka. Ona Bibilia ĩkiugĩte ũngĩka ũhiki mwaka mũgima ndũgathiĩ mbara, mwaka wothe wa mbere ndũkanathiĩ mbara, ũhurũke kũu, tondũ no ũthiĩ ũringwo tarigithathĩte. Ĩ ĩ, nĩguo maandĩko mauga wahikania mbohorere thĩ, hurũka Hau. mũciĩ. Nĩ ũrarĩria Steve wega mũno. Ĩ. Ciugo icio nĩ cikũmũteithia. Na haha no nyende mũno mũno aciari manyite. Nĩguo. Mbara ingĩ ona marona ũguo Bibilia ĩkiuga atĩ nĩgetha ciana itikagĩe kĩnyiria. Haha hatihunjĩtio mũno, vasi icio ti ngwetere aciari mũno, marĩ o harĩa hatĩa thoguo na nyũkwa, akarũgama na hau tu, we no akũmes ũrĩa wothe angĩenda. Ta rĩu for example, andũ aitũ arĩa me rũraya, mũndũ athũkũme na ta kwĩyendia, andũ acio marutaga wĩra ta nyamũ. Angĩ nĩ manasis. Wĩra wa nasi nĩ ũramenya nĩ wĩra wa kwĩhotha, nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra wa kũndiru na mũndũ mũtihangie, nĩ wĩra wa kũndiru na mũndũ ũtangĩhota gwĩtwara kahinda, nĩ wĩra wa kwĩhora thakame. Na niĩ njugaga mũndũ ũrutaga wĩra wa nasi nĩ mũndũ mwĩte nĩ Ngai. That's a calling, ĩyo ti kothi. Mũndũ ũcio kahando mũrwaru nĩwe wĩna mũrwaru mathaa maingĩ nginya gũkĩra ndagĩtarĩ, nĩ tondũ ndagĩtarĩ magĩũkaga review kũhĩtũka gũthoma maitho na kwandĩka ndawa, agacenjia agathiĩ ũndũ agathiĩ thibitarĩ ĩngĩ kana mũrwaru ũngĩ. No ũkorete mwarĩguo kana mũrũguo athire rũraya, araruta wĩra kuma thinacara cia rũcinĩ thaa 6, akauma hau agathiĩ kũngĩ kuma thaa 7 nginya thaa 9, akahurũka ithaa, agathiĩ kũngĩ, atĩ mũndũ ũcio mathaa 24 akomaga mathaa 3. Kĩrĩa ararĩhwo akanyita agatũmĩra ithe kana nyina, baba, mĩgũnda ĩno ndĩrona ĩkĩendio gwa gĩthima rĩ, ĩno ndĩrona ĩkĩgathĩrĩrio nĩ Gĩthima TV rĩ, ĩno ndĩrona na Karangũ rĩ, ngũrĩra mburoti na nĩ ndĩgũikagĩria mbia ũndĩhĩre mũgũnda. Ithe akamũra ikia ikia mũthee mũgima biũ, mũthuri nĩ ũndũ wa gũtua nĩ ni thoguo kana nĩ ni nyũkwa, agoka haha kamuru aketha handũ hena kea kahũra mbica na thimũ. Oi. Akaikia kamũra, "Ĩ, kĩu kĩa ngĩci." Too Mũirĩtu bad. akuga, "Thank you, dad, you You're are the the best dad in the world." Haya, akamwĩra atĩrĩ, kĩrakinyia kĩ akamba akaringwo na thogora gĩkĩ rĩ. Wĩna inya nĩ ũkwĩyarĩrĩria na hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩndũ kĩa 800,000. Mũndũ ũrĩa akehũrithania mwana wene rũraya magatũma Mirioni mirioni inya. inya. My God. Na ti na mũthenya ũmwe mbeca ikondwo tondũ kũu ti kũrĩa nĩ kũnda. Nĩ kũndwo. Ĩĩ, kũnda harĩ Nĩ ta karavati. Harĩ ũtiganu wa kũrĩa na Na kũnda. kũnda. Ĩĩ, kũnda nĩ nginya ũũ, nginya kwĩhaka nĩ ũguo nginya ingĩ igwage gũkũ. Nĩ ũrĩa ũndire. Ĩĩ, nĩ kũnda akonda na akanyua iria ingĩ na iria ingĩ makarĩa na mũka. Mũirĩtu akĩragwo kea nĩ twagũra, akerwo rĩu rĩ mwarĩ to twanjia gwaka. Agatũmĩrwo mbica, architect agacora nyũmba ya ngoroba 7, ĩgatũmĩrwo mũirĩtu kana mwanake rũraya, akona nyũmba ĩrĩa arenda gwaka, akaneo namba ya bundi fake. My God. Na akanjia gũtũma thimiti ya mbere kũndũ, thimiti ya harĩa thĩ tu silabu kũhũra nyamũ ĩrĩa ya thĩ tũmĩtaga atĩa ĩrĩa ya thĩ tu grinding, gwĩka grinding ikirenda cuma ya rateni kana ya ratwendi kana D, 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 D14, twĩke grinding, tuohe cuma cia kwanjia kwambata harĩa thĩ tũkũhũra silabu, amba ũtũme thimiti ya mbere, thimiti mĩhuko 300. Mũirĩtu kana mwanake ũcio agaikĩria ithe ikondwo, akahũrĩrwo mbica. Nĩ akagũrũka. My Ndutige ngũhe ũhoro, ndutige ngũhe ũhoro tondũ nĩ ũhoro niĩ ndĩyoneire na maya maya ũguo. Mau monaga. Ĩ, na maya makwa macio monaga. Monaga. Mũirĩtu rĩ akahũrĩrwo mbica kĩnyũmba kĩrakwo handũ, agaikĩrio, akerwo ĩyo nyũmba yaku harĩa ĩkinyĩte. Agakena. Nginya akonio ĩ ngoroba ya 6. Aka daddy, you amazing. You just amaze Ĩkinya me. gũgĩkiria arata ake kĩmonia mũrandi ũrĩa naguo Kenya. Daddy, you amaze me. Akamuonia mũrandi ũrĩa naguo Kenya ũrĩa ũthiĩte na mbere wega. Mũirĩtu ũcio agacoka akauga to nyũmba yakwa nĩ kũrĩ kĩrarĩka, niĩ nĩ ndanoga nĩ mawĩra maya. Yeah, nĩ nĩngũtiga. Na ũmenye andũ acio marutaga mawĩra kũrĩa matũraga mathomaga, araruta wĩra ũcio agĩcokaga thukuru upgrade gĩthomo gĩake. Angĩ nĩ mara mũndũ e bara na rori na nĩ areka rũ. Andũ acio reke ngwĩre, we wonaga macerete haha tondũ nĩ atheru ũgĩciria atĩ nĩ andũ maikaraga maica mega mũno. They work extremely hard. Ũgacoka ũgakora mamu wanyu ti neighbor, mami wanyu, mũtumia ũrĩa wakuongithirie nyondo ũguo nĩwe wa gwĩka ũguo, ũgacuka ndege magakũgĩra hau makĩinaga icio. Ũkamenya o rũciũ wokĩra ndũkĩrĩ na excitement ya gũthiĩ kuonio kĩea gĩaku, hau nĩho ũkamenyera karũgano. Depression ĩkagũtha. Hau mũndũ nĩho ũcio. karĩ irio tũigana magũrũkĩte. My By the way, God. ona he thimũ, tiga thimũ yakwa ĩraribomatirwo, he mũirĩtu ũratũraga ho ndĩronagia andũ wagũrũkire, arĩ mũganda na ĩtũire London, akĩgũrũka akĩruta nguo agĩthiĩ ũguo no ibara arĩkĩtie kuona ũguo. I had a case, mũtumia wakagĩrwo gĩtengera oka akorire mwarĩ wa nyina ũrĩa atũmagĩra mbia gũtirĩ kĩndũ amwĩkĩire, eta ithe marie, ithe amũrire coka ũkeyendie, thiĩ wĩyendie rĩngĩ kĩrĩa wendagia ũgathũkũma ũrĩ onakĩo. Rĩu hau naho rĩ, hau atĩa thoguo na Rĩu tiho nyũkwa? Tũrĩ rĩu. Rĩu ndeto-inĩ ta ĩyo rĩ, ũkũhota atĩa? You know, rĩu haha rĩ wega wa tabarĩra ĩno twaragia maũndũ critical. Tũtirahaka mũgate kĩrĩa. This is not a matter of bread and butterfly. Not a matter of bread And butterfly. And butterfly. Nĩ maũndũ serious marĩa twaragia haha na nĩ kwĩraga ti kũndũ kũingĩ kwaragio kuma Ukraine gũikũrũka nginya Asia ndũkaigua ndeto ingĩ, icio nĩ citũ. Ona Europe yothe ndũkaigua ũhoro Ndũkaigua ũyũ. Mũndũ ũraria ũhoro ũcio, ona ũhoro wa aciari arĩa manyariraga ciana no wakwa. Hau naho ũkũhota atĩa gũtĩĩa Rĩu rĩ mũciari wa ta gwĩka imagine toguo? Thoguo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, coka rũraya ũkeyendie, tiga kũruma mwarĩ wa nyũkwa atĩ nĩ ararĩire mbia ciaku, kĩrĩa ũrendagia ũrĩ onakĩo, na nĩ thoguo mũgũciari ũrakwĩra. Watara ũrerwo kwĩyendia na kwĩhũrithania, ũkaigua nginya kana karĩa ũtuĩte thoguo tongĩgaita. Na nĩkĩo ngũkwĩra even bitterness nyingĩ ũrona na irĩtu a marika manyu itwarĩrĩirio ciana ciumĩte nyina na ithe, atĩ gaka nĩko nduĩte mami ũke, ũkonaga waririkanaga tuĩte mamu wanyu na ũrĩa agwĩkire, eh? Ĩngũkwĩra atĩa, hakĩrĩ aciari maingĩraga gwaku agagũtunya mũthuri. Ya nĩ njiguĩte ũhoro ũcio. Ndanaigua. We had them rĩrĩa ndĩratũraga rĩu ndutaga wĩra radio-inĩ rĩ, we had on several. So how do you honor, how do you honor that mother, that father? Bible ĩra dictate ũtĩe thoguo na nyũkwa, but rĩu rĩ nĩkĩo tũkaga rĩrĩ tũkanjia gũthikũria gũthikũria ĩ tondũ indo nyingĩ ithikĩtwo na thĩ na maũndũ maingĩ nĩ gũthikwo mathikĩtwo na thĩ. Na ngiuga gũthikwo rĩ, ndĩramini nĩ covered by others, maigĩrĩirwo indo ingĩ ikahumbĩra mao. Koguo nĩ gũthikũria tũthikũragia gwĩtagwo kwa unearth. Kũ unearth. Tũkanjia kwa unearth kĩũndũ gĩkĩ tũkĩone, tondũ he mũndũ akĩhitha gĩtĩo-inĩ. Ona athuri ta arĩa makomaga na ciana ciao, atĩ egũkoma nawe na gĩtĩo-inĩ, kana ona ahunjia agetua mũnabii akũra nĩguo roho auga. Na rĩu tondũ nĩ ũmwĩtigĩrĩte as a spiritual father, no ũkwĩgagũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbingu yasema. Mbingu linasema nikunyanyue. Roho Bwana. Ama, nalipokuwa nikikuombea dada yangu, nikahisi humu Nikana kwamba. Nikana kwamba humu kilindini na vilindini vya mioyo, nikasikia unahitaji uguzo wa undani na nakorwo wi Oh mundu my mukigu. God. Yeah, You it will give in. Ũgwĩtĩkia ũhoro ũcio You will follow na that. wĩgagũrwo. No no wegagũrĩrwo gĩtĩo-inĩ, tondũ he harĩa itĩo handũ hothe he mĩhaka Yani- he harĩa hakinyaga. Do, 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 even even your boss, he handũ mũtangĩkinya nĩ oigue no nĩ kaba ngĩtigane na wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio. Rather than igũtuĩke atĩ then gĩtĩo-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩho niĩ ndagĩcoka mũtharaba-inĩ, na Kristo nĩ akiumire mũtharaba igũrũ, ndagĩcoka kwambwo nĩkĩ rĩu? Koguo Paulo akĩaria akiuga, ona inyuĩ maithe rĩ, raratha inyuĩ aciari rĩ, ona inyuĩ mũtikanarakarie ciana cianyu, nĩgetha itikagĩe kĩnyiria. Kĩnyiria. Iha. Thĩinĩ wa kĩrumi kĩrĩa gĩkoragwo haha rĩ, na ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ vice versa. Mũciari, Biblia ugaga ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrathimaga ũrĩa mũnini. That means ũrĩa mũnini ndarĩ na kĩrathimo kĩa ũrĩa mũkũrũ. Mũkũrũ. Na he handũ bundithagia andũ gũteithũrana, ũrĩa the greater bless the lesser. The lesser. Yeah. No anyita ta rĩu beti ndingĩhota gũkũhe lift na ngari yakwa, wacoka wauma ũnjĩre Ngai andathime. That is funny. Niĩ nĩ ndakũhe lift, ũcoka ume ngari ũnjĩre Ngai andathime. Akĩrĩ guo twĩkaga. Hapana, that is foolishness of the highest Atĩ order. God bless you. Nĩkĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũrathime ũrĩ nĩkĩo nyuma na ngari? We nĩwe ũbatiĩ We kũnjĩra. wagĩrĩire wauma ngari ũnjĩre thank you nĩ kũngua. Na we nĩ ngwĩre ũnjĩre rathimwo. rathimwo. Yeah. Tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩ The ho. greater blessing, Yeah, the I'm the lesser. greater. No ndũngĩhota ũranjĩra ndathimwo atĩa? Hau nĩ ũratũruta. We ngũkue ũcoke ũnjĩre ndathimwo we nakĩ? But hizi ni Kenya, nduonaga twathi nduka-inĩ kũgũra mũgate, waheo change ũkauga thank you, na nĩ kũgũra wagũra. Handũ horĩa kwĩre thank you nĩ kũmũgũrĩra hake. We nĩ ũrauga thank you. Kenya tuko na tabia zetu. Wenda oria Meja. Meja ndio anajua na hii ni Meja, Kenya. na hii ni Tuna tabia zetu. Hii ni Kenya. Oria Meja. Meja atakuelezea hii ni Kenya. But in reality tigana na makika ku understand. Nĩ the greater. The greater bless the The lesser. lesser. Number two, mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wera mũrĩmi thengiũ. Aca. Na mũgũnda ndũngĩgũcokeria ngatho. We nĩwe wagĩrĩirwo kwĩra tĩri thengiũ. Nĩ gwĩtĩkĩra ngũhande na wahe maciaro. Ũguo nĩ kuga atĩ ngaria ũhoro wa mũgũnda. Ũmũthĩ beti ũngĩcoka mũhuko one ciringi 200. Niĩ ndiagĩrĩirwo gũkwĩra thengiũ. Wagĩrĩire ndoya ũnjĩre thengiũ nĩ kuoya. Tondũ kũrathimwo nĩguo kũrĩa kũheanaga gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. You're right. Koguo niĩ gũkũhe hakũrehe rĩ, you should be happy. Nĩ wona gwa kũhanda. Ngũrie kĩũria. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩnyiria kĩrĩa kĩgĩaga na Na ciana. ciana. Kĩnyiria gĩkĩ nĩ kĩrĩ solution, atĩ mũndũ nĩ agĩa na Hau kĩnyiria nĩho tũrĩ. kĩu? Hau nĩho tũrĩ. Kĩnyiria gĩkĩ rĩ, gĩkũingĩragia in war mode. Tondũ we ndũngĩruma nyũkwa, ndũrĩ na kĩrumi kĩu. Na ndũngĩruma thoguo rĩu hana ũyũ mũheo lift. Ũrĩa ndakwĩra, mũheo wa lift ndarĩ na kĩrathimo, ena ngatho tu. Na mũheani arĩkia kũheana, we agĩrĩire kũ receive ngatho. Arathimwo nĩ ũrĩa ũmerithagia na kaheana. Mũndũ anya hagĩa kĩnyararano gatagatĩ ka mũndũ na nyina rĩ, ciana nĩ kũra ciũragĩra mũciari. Worĩrwo nĩ ciana ũkehererwo nĩ wega ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, atĩ maciaro ma nda nĩ ta mĩthabibũ ĩrigicĩirie metha-inĩ gwaku. Koguo maciaro maya metagwo ma nda atĩ mahana ta mũthabibũ mũciaru rĩrĩa ciana i metha-inĩ gwaku, na beti Ngai agũteithia ũgĩe twana several. Amen. It is very enjoyable ciana icio cikũrigicĩirie, na ndũgacinyirie ngoro harĩ we, reke ciana ikwende. Na haha na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa maratũthikĩria me gĩcagi na kũu uma kwa na nyina wa nduki anjigue na atumia. Ekoimbĩ. Ekoimbĩ, nyina wa nduki. Na mamu wa Sami, wa Sami, Sami Samueli wa gĩthima etagwo atĩa? Etaga Samu wau. Sami Samuel. Ĩ nĩ wa Wanjiru kana nĩ wa nĩ aitanagia na nyina na andũ ta Dr. Kamau Raneti. Nĩ ngwenda kwĩra manyina mao na maigue wega mũno, warĩkia kũheo ciana nĩ Ngai na Ngai akũgirie ihune, agirie nda yaku cihune wage guciara ihuno, na agirie nda yaku guciara waremavu, na agirie nda yaku guciara less fortunate, akuhe ciana ina mundu waciarwo etwara na maguru meri, ndwi guciara nĩ ta kũgesi, no goke kage gwitwara, no goke kage gukaria, no goke gakorwo gatikaigua githomo. Ngai angĩkũhe ciana icio igĩrĩ, inya, ithano, wone irĩtu aku maraumagara magoka rĩ, ĩtĩkĩra na kwendana gwaku kwaga kũreka makunyire, tondũ makunyira mehere ũgũkĩrwo nĩ ũtaciarire. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, wathatire rĩ nĩ mwega nĩ arĩ itigi gũkĩra wa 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 wekire ũũ ũtaciarire. Ĩĩ, kaba wathatire nĩ arĩ itigi, nĩ onaga kaburi, ndaciarire agĩkua, nĩ nyonaga kaburi gũkĩra mũtumia ũtaciarire. Koguo nginya kaburi ka mwana rĩ nĩ valuable he mũciari. Nĩ akonaga kauga ng'ania wakwa akomete haha, ndihana ng'ania ũtagĩire. Nĩkĩo gĩkuũ kĩaugaga waciarire wathatire nĩ arĩ itigi. Nao ũngĩkorwo ũhana mũtumia wathatire kana mũtumia ũtohire nda na wĩna ciana no no atumire ikinyire, tũcoke thutha hanini beti. Nĩguo. Morutani-inĩ marĩa ngũbundithĩtie ithenya-inĩ rĩa mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria, atĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo mwathani agĩthiĩ na mbere na kwaria, nĩ ndakuti hagwetetwo atĩ o hĩndĩ ĩyo akĩaragia rĩ, mũtumia ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ akiugĩrĩria akiuga atĩrĩ, gũkenarĩ Gũkenarĩ, nĩ nyondo iria wongirwo nĩ nda ĩrĩa ya gũciarire. Mũtumia ũmwe akĩanĩrĩra ũguo, gũkenarĩ nĩ nyondo iria wongire na nda ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya ĩrĩa ya gũciarire. Gũciarire. Yani mũtumia ũcio arorire Jesu ũguo akĩandima ya kĩmũndũ kĩu, akĩona kĩraringa ciama, akĩenvy nyina. Ndũĩ envy? Envy ti evil, aca. Envy is like it's a good jealousy. No positive. Tũmĩte holy envy. Ĩĩ, nĩ yani nĩ ta reke tũmĩethere kiugo mũndũ kivyake kũringana na understanding ya mũkuru wa kwanyu na maĩ ma kĩanda gĩa kwanyu. Naugĩrĩirie, yani mũtumia ũyũ nĩ excited nginya ti ona ndigũcia nĩ amenyire akĩanũka, nĩ ngũcira toririo nĩ wega wa mũndũ ũcio, akĩanĩrĩra o rĩmwe, gũkenarĩ nĩ nyondo iria wongire na ndere ya gũciarire. Rĩu rĩ, mwathani nake rĩ agĩthi kwambwo haha, arũme othe mora, atigwo na mũtumia ũgwĩtwo Maria ũrĩa warutĩtwo ngoma 7 na Maria nyina na Magdalena na ũrĩa ũngĩ wetagwo na rĩtwa rĩngĩ Salome na ũrĩa wetagwo Joani. Mamumagarĩtie rĩ, mwathani nĩ marĩraga, akĩgarũrũka akĩmera, "Hei maĩ." Nĩ makuĩte maĩ, makĩmũhe maĩ akunda, akĩmera atĩrĩrĩ, "Atumia aya, mwĩrĩrĩrei na mũrĩrĩre ciana ciana cianyu, cianyu. Amu hingo nĩ ĩroka ĩrĩa mũkauga atĩrĩrĩ." Rĩu we mwathani agĩka gũkanuca, nĩ ta kanuca sentence hii. Nĩ ta gwĩka antithesis, akiuga hĩndĩ nĩ gũkĩra mũkauga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ nyondo iria itongirwo, nowe harĩa rĩtwo gũkena-rĩ nĩ nyondo nĩ iria wongire. Ĩĩ. No inyuĩ atumia aya, kwĩ mũthenya mũkoiga gũkena-rĩ nĩ nyondo ĩrĩa ĩtongirwo, gũkena-rĩ nĩ nda ĩrĩa ĩtaumire mwana. Nigetha we ndũkanakinya hau beti ũgĩe twana tũku, coke ũtũnyirithie, we ithe atũnyirithie. Kana nginya cũcũ wĩnyirithie gwĩ ciana, atĩ nginya ciana itingĩenda gũkuona na ũrĩa ũcũwe wĩtuĩte mathaini rwacio, makoragwo marĩ andũ oru ũguo. Toguo mũtumia ũcio athakaga, endaga gũtuonia, gũtũbundithia hasa atĩ in some homes kũrĩa andũ maribaga hell nĩ mothers, mathaini rwa arĩa menao, nginya ũkona ona mamu wanyu mũraru ndũngĩenda gũikara nake, baba wanyu mũraru ndũngĩenda gũikara Ndũngĩenda ũhoro nake. wake. Ĩĩ. Tondũ nginya e kũu nyũmba, nginya gĩtanda-inĩ kũu ũmũhete akome kana harĩa mũmwakĩire, ũrĩa andũ rĩngĩ wonaga mũndũ nĩ agucia agathingira aiga ithe hau tondũ nĩ akĩrwarĩire no gĩcagi. Kĩnyiri arakũreherera. Ena kũu thingira irumi iria ararumana, nginya makara nĩ aroria nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũyũ karĩ mũgaa, na we ti mĩtĩ ũthondekaga, ũyũ nĩ mũgaa, mũkandera makara ma mũgaa nĩ kũnyarara. Rĩu rĩ, we ndũyũ, we ti mĩtĩ ũthondeka, you are not an expert of trees, neither are you a doctor in charcoal and charcoal burning. You're right. Ĩ. No nĩ akũgire biũ. Nĩ akũgire. Atũma ũgĩe na kĩnyiria. Ĩ, na ndigũkũhitha ngwĩre beti, ũngĩkona mũndũ wothe wakũra ena ngoro njũru ona nini, nĩ wake ndarĩ mũndũ mwega, nĩo mambagia kũnyarira twana twĩ tũnini. Nĩo makuaga marakarĩte. Makua marĩa arakaru. Defiant people. Yes, nĩ atumia tũraigua kanitha gũkĩanĩrĩrwo he kana kora. Atĩ matangatho he kana ko kagwo, he kana gataroneka, na in any case ũigua gĩtarũ rĩrĩa kwĩna ma event na gũkũrũirwo gũkĩanĩrĩrwo nĩ MC. Kana gaka nĩ nyina karetha nĩ korire sincerely nĩ mwana ũrĩte kana nĩ Nĩ nyina. nyina ũrire. Isi ni mama yake hana jana hana kichwa mzuri. Ama namna gani my friend? Namna hiyo my friend. Eh. Mwanake kana kau mwana kuu kanitha atä rä u harä ngä hunjio kona kana goka na gagacomora waya nyina ikaire handå rorete uguo mambũrũ That's my son. arohiga atä mambũrũ arohiga ĩ amenye ũyũ nĩyo ya microphone atĩa ona no ũrigwo nĩ ciana cia thikũ ici ta menya horia o ĩrĩa ĩna bishop amenye nĩyo atĩa niĩ kangĩkinya- Mwana wakwa nĩ genius. Reke ngwĩre kangĩkinya hau hau onao nĩ moĩ. Eh, acirika akwa nĩ moĩ gakĩrĩ hau hau ngĩhunjia no kamera ikwamba kweherio hanini ni nyambe ndagathondeke no kamera ikũrorio mwena ona ndũngĩhota gũkinya hau ona we wĩ nyina no ũkorwo wĩ mũndũ ndwagĩrĩirwo gũthoma kũu acio nĩo meragwo nĩ apostle ng'ang'a we kwenda na uko we sio mũcirika wetu. Uko irresponsible sana. Very responsible, very responsible. Mwana agĩkauma ona kũu athitu haice na nĩ ta twana tũkoragwo na ngoma gathiagwo harĩa instrument irĩ gakahinya amplifier kwa nyina akauga ĩrĩ ciana. Amenya atĩa? Arohigai. Arohiga mũno. Twathiĩte kũndũ hĩndĩ ĩmwe off the topic tũgĩcera na hunji angĩ tũgĩkĩrugĩrwo cai na mĩgate ũguo tũkĩ fellowship tũgĩcĩa ciugo tũkĩina nyĩmbo cigana na tũkĩhoya tũkiuma rĩ na wakĩra kwa andũ maikaire wega na nĩ kũndũ andũ magĩikaire wega thikũ ici gũtingĩragwo na iratũ iratũ igĩtigagwo mũrango-inĩ ndũgagĩthũkie mĩkeka yene. Mũtungatĩri ũmwe agĩthiĩ gwĩkĩra kĩratũ akĩigua kĩaritũha akĩrora akĩona tarĩ kĩũra akĩrora akĩona tarĩ kĩũra gĩ thĩiniĩ agĩka ũguo gũita atĩ ndagahayũkie kĩratũ gwĩ kĩũra agĩkora nĩ bata nĩ bata he bata mũnene ũiyũire kĩratũ ka Ti mũnini. Not a little, not a little need, not a little need, ti bata inini. It's a heavy need. Very healthy. Spaghetti na minced meat kĩrĩa ciana cia itonga mwarĩ wa mama ndũreke ngũheage ũhoro niĩ marĩa ndĩoneire na maya ũguo niĩ nĩ kũrĩa nderire gaka gakwakira gaka Wega. Ĩngĩ gakania ngĩkirĩra ĩ no ũnjogothire rĩu rĩ reke ngwĩre tondũ ndarĩ mwanake. Atĩ atĩa? Ndarĩ mwanake. Atĩ wauga atĩa? Ĩĩ, rĩu anake aya metagwo rĩu yuthi ĩno ng'ima rĩu marika ta makamenjũ rĩu mature guys but ngwĩciria nĩ maũndũ mathiĩte macenjetie mũndũ. I used to be like you. Niĩ nĩ ingĩagũthekereire thikũ 2. Yeah, ũramĩririkana rĩu. Niĩ nĩ ndathekaga nga faint. No rĩu ndimenyaga ũrĩa gwathire ngwĩciria no gũtindĩkwo nĩ matukũ. Niĩ ndathekereire mũhunjia ũcio reke ngwĩre ndangĩmũthikire ngĩikara thĩ ndoro-inĩ ndoro-inĩ. Ũkenire. Aha! Ĩ! No ũndũ ũrĩa mũnene rĩ ĩrĩu catching point nĩ nyina ũrĩa wa mwana ũcio ũrĩa behavire tondũ nĩ kĩhĩ Aima kũ nyina? Tiwe gũgĩtũrugagĩra tũgĩcĩaga. Okay. Kĩhĩ kĩauma My God. Kĩhĩ gĩeteithia kĩratũ kĩa mũhunjia nyina okaugire atĩrĩrĩ ngai mwana no ũrigwo nĩ ũrĩa ciana ihanaga amenya atĩa nginya wega ona ndĩrona na ndeteithĩtie nja nĩ thĩinĩ biũ ndĩona korwo nĩ mũndũ ũngĩ kwanja ndĩona korwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũkore nja no ũyũ amenya biũ. Oho. Hĩ, ciana cia thikũ ici ina ũgĩ ina ũgĩ mũingĩ mũno ithuĩ tũigana ũguo nĩ tũngĩamenyire gũthimithia kĩratũ thĩinĩ. Nĩ mũgũrũ. That is what I'm telling you. Nĩ mũgũrũ biũ. Completely. How do you say that? And I'm telling you, at the if eventually, de tũgũthiĩ break ũguo. Nĩ egũthambia kĩratũ kĩa Ĩ, nĩ mũhunjia? gĩathambirio nĩ house girl. No kai, ĩkĩhurwo. no kai. Ĩ, na mũhunjia ũcio ndaikarire thutha ta mĩaka ĩrĩ agĩkĩhurũka niĩ ndarwara nyonaga thĩna nĩ kahinda karĩa kahinda karĩa. Heaven need. Eh, the heaven need. Eh, nĩ bata mũno that need nĩ ndaikarire ta The spaghetti miss. Nĩyo yarĩire mũndũ wa Ngai ndeka postmortem yakwa rĩ that is the particular Where is the relation? Da reconstruct the da simulate gĩko kĩu ngona mũndũ ũcio angĩinda angĩikarire rĩu ũrorage mũno kĩratũ gĩaku gĩkora gĩtungatĩtwo na tungata ta ũcio rĩu rĩ ngũkũrĩte ngũrute hanini. Andũ acio wonaga magĩthũka ũkũrũ-inĩ ona marĩ young, even marĩ young mothers, nĩ andũ oru, nĩ andũ eyes off, ears off, hands off and everything Everything off. Off. Yeah, mundu utari responsible no agakũgia. If you have such a mother, amũkĩra pole ciakwa. If you have such a daddy, Pole sana. amũkĩra pole ciakwa. Atĩ ũramũgũrĩra cati, ũgetungumania haha njamba ta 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 jemu, umenye mundu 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 ũcio thaa iria anyitire kamera tũrĩte atũre ahũrĩte kamera, acoke athiĩ na haha ũguo na gĩcati auge gĩkĩre kĩndũ arĩre mũthee, athiĩ egerie ũguo akwĩrage no nĩ ũĩ ndiendaga cia moko maraya. Imagine. Na nĩ kĩndũ aheo. Too We ti bad. nguo tumaga ti ndiendaga cia moko maraya. Aciari ta acio nĩo Paulo arauga nĩ mũkũnyirwo nĩ ciana. Nĩ cianyu. Oya nguo ĩyo, mwĩre thengiũ. Ona no ũkĩmwĩre ũngĩthiĩ ũrathimwo rĩngĩ ũnyonere ka moko maraya rĩ, nĩ njũkĩra nako na ũkĩrathimwo na wone wega. No ti atĩ nguo ya moko makuhĩ rĩ, nĩ yake ũrandehera na nĩ kũgũrĩrwo. No wakwa nĩ njĩkagĩra cia moko makuhĩ. Ĩ, ũkagũrĩra wanduki gathikati, agathiĩ agekĩra na hau thĩinĩ yako, akakũra ĩ ndakĩagĩrĩrwo beti ĩ no ningĩ ndĩngĩagĩũka na mburauthi kawĩ mũkĩgu ngĩheo mbarathi wĩtie matamu, ndwambe woherere mbarathi harĩa matamu tũhang'age ona takĩro nginya ĩgũkue mũthenya ũcio yakinya ĩ ĩngĩkĩambe rĩa rĩa nyeki na mũmenyane. Thank you. No Wanduki nĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩ appreciate. Appreciate-aga. Thank you so much, Bishop. Nĩ tũra ndikwenda tũthome ndũmĩrĩri ingĩ tondũ ũrĩa mathaa maitũ mahana, no ndona ta wĩna andũ erĩ special mũno ũrenda kũtambũra. Nĩ andũ mehaha marangenia mũno. Matambũre acio anini mũno nĩguo tũcoke haha. Thimũ-inĩ ĩrĩa ũmaheaga yakwa ĩrĩa ya 0700 rĩ. 0700 65 95 54. 54. 0700 65 95 54, number one. Ĩyo nĩyo namba mũndũ angĩgũkinyĩra nayo angĩgũbatara wiki ĩno, andĩke message kana kwandĩkĩra WhatsApp, mũndũ ũngĩenda mũhoe kana wĩna maũndũ maritũ angĩenda mũgayane, kana mũndũ ũngĩenda gũtuĩka partner thĩinĩ wa ũtungata waku, na mũndũ ũngĩenda kũruta love offering. Nĩ mũhothi ti wa gũtindĩkĩrĩrio. Aca. No gift ya kwĩyendera. That's all. 0700 65 95 54. Mpesa name kama kawaida yumaga James Minor. Thank you. Hena mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, raini-inĩ ĩyo akoretwo akĩrota iroto njũru na agakorwo na spiritual husbands. After that, ũrĩa wothe kũbangĩte gwĩka ũkafail. Spiritual husbands nĩ gũkomwo nake etoro? Ĩyo ĩtoro. Akarota. Akarota, but igakorwo nĩ actual. He ndaimono ĩtagwo succuba ya mũndũrũme. Atĩ succuba? Ĩĩ, na ya mũtumia ĩtagwo insuccuba. They are demons cikomaga na andũ, na atumia na arũme, and the most kana ũndũ ũrĩa mũru mũno, if it happen tonight na rũciũ mm. na appointment ĩkanjagwo na ndũgathiĩ, onakorwo nĩ wĩra ũkũrokaga ũkahũrĩrwo gathimũ gakwĩrwo nĩ watĩrio. Na mũno mũno ndaimono icio iceragĩra andũ rĩrĩa mũndũ ena ũndũ erĩgĩrĩire, rĩngĩ wĩna ũrathiĩ kwa visa, rĩngĩ applications, na maũndũ maya nĩtũrutanĩte mũno andũ arĩa maroraga YouTube Nĩ ũndũ very yakwa. traumatizing ũcio. Yeah, nĩ bundithĩtie ũhoro wa irumi icio, irumi ici ciothe, ũhoro wa those demonic soul ties. Maũndũ mau ndihota kũmacokera, na njĩraga andũ, just give yourself time ũthikĩrĩrie material ciakwa. It will take you 8 years kũrĩkia kũigua ũrĩa wothe ndanauga. It will take you 8 years. They are all in records. So how long did it take you to learn all these things? I run every day. Every day is a running day. Eight Harĩ niĩ, years. Every day. Kwanja gũthikĩrĩria ũmũthĩ uge ũrenda gũthikĩrĩria kuma harĩa ndanjirie rĩ, it will take you 8 Kaĩ years. hostaga o niĩ? Ĩ, nĩ gũgũtĩki mĩaka mĩingĩ. I tell you. Na maitiri ona ingĩ ti recorded. Na andũ arĩa tũikaraga nao close, athuri ũguo rĩ, twatinda nao macokaga makanjĩra twatigana na wa wathi wa microphone, watiga gũtuĩka mũndũ ũrĩa tuma nake. What has happened? Maũndũ mau nĩ ma Ngai. Rĩu ngwendaga kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na ibada kuma thaa 4 nginya thaa 8, na nĩ tũhotaga kũndiru na maũndũ maya, tondũ ndirĩ ũndũ ingĩmũteithĩria thimũ-inĩ, tondũ no nginya hakorwo he mwanya, kamwanya karĩa ahingũrire ũtekũmenya, akĩhingũka na roho ũcio ũkĩingĩra na ũkĩ find way. So you can be helped every Wednesday kuma thaa 4. Inyuĩ othe mũrauga, "Bishop, hoera, ndũgama na ihoya." Moke Wednesday kuma thaa Kuma thaa 4 inya. Nginyagia Nginyagia thaa 8. Thaa 8. Ĩ, na wĩra ũcio nĩguo tũkoragwo tũkĩruta. We are team of many. We have intercessors, we have pastors, na nĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ ega othe. Nĩ tũkoragwo na timu ya andũ ega, na waigua handũ hena andũ ega, ũmenye harĩ oru, harĩ andũ agima, harĩ andũ awana, andũ othe makorwo matukanĩte. Rĩngĩ nĩ gũtũngana na mũndũ hau ngĩti na kwĩra ndirĩ kuo, ndionekaga. Mũtigana na andũ ta acio we ika, na ti hĩndĩ manjia nĩ merĩte mũndũ ũrĩa akire. Ũyũ waugaga Yesu mwana wa Daudi. Batimayo. Batimayo. Ĩĩ, na akĩrwo tiga kwanĩrĩra ũguo we. Na akĩrwo Yesu akĩrwo we ũmenye ũmenye ithuĩ tũkũhea mbia mũndũ ũyũ ahĩtũka rũciũ mũkinyĩre akũheage. No akĩmenyaga nani ndũkũndiga ngĩteithio nĩ aya. Ndũkũndiga na aya. Akiugĩrĩria. Rĩu nawe wacemania na andũ makwĩre bishop ndonekaga ndũngĩmuona we ingĩra we ingia mpaka kanisani ndani. Tutapatana na wewe. Kama hutanipata, Bishop Muthai uko hapo, Reverend Muriithi uko hapo. We have a big team of people and a very big team. Na nĩ tũrutaga mawĩra macio oro na njĩra njega. No maitũ. No maitũ. Ona na nĩ ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa mandĩkĩte message icio cia gũkomwo nao nĩ macaitani, nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũrĩa wangenia ningĩ mũno rĩ nĩ Dr. Saragu. Tondũ Ndagĩtarĩ witũ. Ĩĩ. Na kaĩ niĩ ndamicaga-ĩ. Nĩ akũmicaga tondũ ta haranjĩra atĩrĩrĩ, ithandå kathi na nyina wa irimũ nĩ hau no hangenia, tondũ niĩ ndaigua mũndũ agwĩtĩte ũguo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, since the creation. Mathindaga magĩtana gũkũ Beatrice. Atĩ Beatrice nĩ niĩ ndaigua ndĩ nyina. Atĩ ithandå kathi na nyina irimũ nĩ mũratũtwara wega mũno. Dr. Saragu, very interesting. Nĩ nakuloboto. Na nĩ agũka narua. Tunamloboto. By nĩ the way. Tũkwendete anyway. Na nĩ ikarĩte tokĩte tabarĩra-inĩ nĩ arĩ tũcererwo na twĩ nawe haha. Mũthuri wa ngoro na wa mwanya mũno. Ngwĩraga nĩ mwarimũ wakwa. Nao tũcoke harĩa tuma. Tũcoke harĩa, ici ingĩ nĩ tũgũtambũra baadaye. No nĩ ndona ithe wa bibi, ithe wa Imani kũrĩa tuma. Kahĩ kau muma nĩ kahĩ arathiĩ kana na kairĩtu? Nĩ kahĩĩ. Kau muma kumagaria. Arĩ mĩtambo-inĩ na bamĩrĩ yothe ya Kĩrũ maranjĩ nĩ tũmwĩroreire, nĩ tũkenire, ĩra bishop nĩ ngatho. Rĩu matinda Thank you. magĩcokia ngatho nginya thaa ici Ngai ona aromũhe me thayũ. mĩtambo-inĩ. Aromũhe thayũ na amũhe ciana ingĩ nyingĩ. Cithiũrũrũkĩrie metha-inĩ yanyu ta mĩthabibũ. Nĩ mamũkĩre. Yeah, Esther wa Jiden Lovers aranjĩra ngwĩgeithie geithie Betty no I'm catching it loud and clear from Kampala, Uganda. Etagwo Esther wa Jiden Lovers. Ndakurire ndĩgũtwara kũrĩa mataka ithondekagĩrwo nĩgetha ũkĩnjie kũingĩra irabu cia andũ a matakaya ũmenyane na Esther. Ngwĩciria Ndĩrenda rĩu matakaya. Ĩ, nĩ ũndũ wa matakaya wamenyana na Esther rĩ. Nĩ nogete nĩ haha. Nimechoka na mi nataka matakaya. Nĩ ngũkuonia. Pastor Milka nĩ mũkenu mũno nĩwe. Oh, she's a great woman. Ĩ, akenete mũno. Roho wakwa na wake nĩ wagathĩkanire. Ĩ, she's a humble lady. Ah, nĩ powerhouse. Yeah, kau nako nĩ kairĩtu Nĩ nako powerhouse. nderete. Wow. Arĩ Sunday school kũ dance tũrutanĩtie kũraihu mũno. Late 90s or mid 90s agĩthiĩ ũguo nginya no nĩ ndĩmũhithanĩtie ũhiki. Nĩ mũndũ njũĩ ingĩruta ũira wake, a dynamic woman, mũndũ wa Ngai mwega She's a mũno. powerhouse. Yes, she is. Nĩ ndĩmwendete A lot na of nĩ njũĩ wisdom. no agũka hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ. Ĩngĩ na ĩngĩ, mũhũthĩre wega. Mũhũthĩre wega. Rĩu rĩ, haha andũ nĩ maretĩkĩra atĩ nĩma aciari nĩ mekĩrĩte ciana kĩnyiria. Kĩnyiria. Na he kiugo ingĩkwĩra, mũciari ndangĩruma mwana, ndangĩruma mũciari. That one I said. Kĩrĩa mũciari ekaga nĩwe wĩnyariraga. Ndĩrathire hĩndĩ ĩmwe mathiko handũ ĩ, mũtumia ũcio wathikagwo ngĩmwenvĩ ona e mũkuũ, tondũ andũ arĩa mamũthikaga nĩ ciana ciake, but nĩ andũ yani andũ ega tu na nĩ mĩena yothe, andũ mena ngoro njega na wareti wareti ti nũme nĩ mbũri. Yani mathiko marĩa maheire nyina rĩ, korwo nĩ tohiki onake nĩ angĩakenire. And I think mũciari rĩrĩa akomete thibitarĩ ũguo nĩ akoragwo akĩmenya, especially when you are suffering from a chronic disease, tuge rĩngĩ mũndũ ena cancer kana e under ma pressure ma dialysis na andũ na nĩ akinya harĩa mũndũ na kũu thĩinĩ kwa mũndũ nĩ gũkwĩraga ndũrauma, nĩ akoragwo akĩmenya mũrigo ũrĩa ngũtigĩra ciana. Ona kwĩ mũciari ũngĩkwĩra akwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ ndutai gũkũ ĩ, ndikamũtige mũtarĩ ũikaro, tondũ nĩoĩ ũhũthũ wanyu na gũtirĩ mũciari ũiguaga e mũkenu ta mũndũ nĩamenya atĩ ona kana akomete na agakani kana Nairobi Hospital, ihĩĩ ciakwa ciagomana mbiru ĩno no ĩkarĩ Nĩ ĩkarĩhwo. Ĩ, kwanja ataraga atĩ nĩ haha ndĩ nĩ njũ ihĩĩ ciakwa, airĩtu akwa na arata ao, ona ciakinya mirioni 10 niĩ ndĩ sawa. Nĩ njũĩ nĩ makarĩha. No menye hĩndĩ ĩyo ndaratara ũtonga wake wa mũhuko, aratara ũtonga wa gũciara. Agĩciarire. Ĩ, nĩ ndaciarire rĩu, koguo wĩra ũrĩa mũtigaru nĩ niĩ kũrerwo. Na nĩho Paũlũ we athaithaga aciari aya akĩmera, inyuĩ rĩ, tigai kũrakaria ciana, mũtigatũme cigie kĩnyiria. Ndandĩkĩrwo nĩ mũirĩtu ũmwe haha njĩra he wakwa ũratũraga Saudi Arabia, indo ciake irondwo kwanja ngenia mũno atĩ irondirwo nĩ nyina na ithe, oka aragũrũka. Ta wĩcirie mathĩna marĩa me Saudia. Na marĩa ciana citũ igeragĩrio kũndũ kũu na maruo marĩa mũndũ onaga, agacoka akehota kũheana kũhoya kuoya thithino yake, akamĩhokera nyina nyina Kana ithe. Na ithe. Andũ arĩa ũngĩhoka mũno. Mũno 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 mũno, no magagũtua useless. Ta wĩcirie, beti, mwaka ũmwe wa mũndũ ũrĩte, mwaka ũmwe tu ũrĩire thĩ. Niĩ ndĩramenyire na hĩndĩ ya COVID biacara ciathira ũguo, biacara citũ ciaharagana. We nĩwe nĩ tũrutaga wĩra wa gũthomithia driving school. Wĩcirie ngari cia thukuru, na ti imwe na ti igĩrĩ na ti ithatũ, cirũngiĩ nja ta mbũri mĩeri 6. Umaga nyũmba ona no Ngai tũtarwarire. Ũkauma nyũmba ũgakora ngari cirũngiĩ nja, ngari 20, handũ cithi igathomithie kĩrĩa gĩatũmĩte igũrwo. Hau niho ndĩramenyeire gũte mweri ũmwe kũminaga atĩa. Ũcoke ũtare mũndũ wĩ rũraya, wĩ Ũte Saudia mwaka. mĩaka 3 ĩna, indo icio ikoywo nĩ ithe kana nyina Nĩ ruo. kana mwarĩ wa nyina, akamũtiga e useless. Rĩu rĩ, mwana ũrĩa ndarĩ kĩrumi angĩkũruma, no we nĩwe nyarira, na nĩ ũgakũra ũkũrũ mũcong'i mũno, tondũ ũgakũra hana mũndũ ũtarĩ mũirigĩre. You don't have a cover. Na rĩu rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ tene atĩ ũhikanio ciare ũrere ĩ ũkona gwa kũnyita mũtwe. Ndiũĩ kana nĩ kũnyitwo mũtwe nĩ kuga atĩa. Wagũgũthika. Ĩ tũkĩoya ithandũkũ rĩ, kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo kĩnyitaga harĩa mũtwe-inĩ. Ĩ nĩkĩo gĩtongoragia. Rĩu ũgakĩona handũ hakũragio atĩrĩrĩ, nĩ amaroya mwĩrĩ ũyũ na nĩ waciarire, hena andũ nĩ mũrorio Marũngiĩ kũrĩa. Ona kĩrĩa rĩu angĩ, ona angĩ matinoka. Angĩ matinoka. Ĩ, Nĩ magĩire kĩnyiria. Magĩire kĩnyiria nawe such that nginya Atĩ gũkua. kuonagĩrĩrwo atĩa? Ĩ, nĩ mũrorio mũndũ ũngĩona arĩ wega na one kwagĩrĩire, no na ngoro yake yone arĩ wega kuoya mwĩrĩ, mũke mũtũteithie mũtungatĩrie wiki hau na mwĩrĩ, tondũ nĩ we wĩ mũndũ wenyaririre we. Ulijimaliza mwenyewe, ulijiharibu mwenyewe. Nĩ ciana ciaku wanyaririre ũgĩtũma ikũnyire. You didn't become a good shosho, you didn't become a good guka. Mother in law, a good guka. Ndwatuĩkire cũcũ, tondũ ndĩrakwĩrire haha twageraga gwake nĩgetha tũheo kanyamu. Cũcũ mũndũ ũmwe na Naikuru, ũkagera harĩa ha cũcũ Naivasha, tondũ wamũgeithia tu wĩna 2000 kana 3 na ndarenda kũheo. Mwatũraga hau na mũhĩko mũgeraga ho. Ĩhĩ, na bi. Wa bi. Ĩĩ. Yaku yarĩ nũme nĩ mbũri hĩndĩ ĩyo. Ona nĩ wathi waigua ndũikaire wega, ũkagera wa cũcũ tondũ ĩgũgũthaitha tu "Ĩ, mwana wa niĩ kiuga." Oh. Kana yo 3000 kana yo 4, yani mũndũ wakũra gracefully. Na noguo mwarĩ ohana ingĩkinya na ikuru ndĩ ya ngũkũ tu, o kuonwo tu ngũkũ direct, gũtirĩ mbirũ. Rĩu no kũrĩ angĩ nĩ wanyaririre wĩthewa, yani your replacement. Ta rĩu andũ arĩa mateng'eranaga, mateng'eraga, niĩ nĩ nyendete mathako mũno, no ndarĩ ndĩroreire mahenya. Ta rĩu thaa ici twĩ Oregoni, tukiumagarĩtie o Manyara. Tukĩoneka nĩ egũgĩcoka na thahabu. Onakorwo nĩ marakĩendete gũkĩmũhĩngĩca, no Ngai arakĩmũteithia. Rĩu rĩ, hena ihenya rĩneanagwo kamũtĩ. We ndũroraga mũkũreheri. Aca. Ũikaraga ũguo, guoko gũkũ ũnyitĩte thĩ, gũkũ ũngĩ kwĩrĩndĩ wona nĩ akuhĩrĩria ũgetira. Ĩ mũndũ ũyũ ũrakũrehera mũtĩ angĩkũne na agũtege Wa kũrumana. Ĩ, ũcio rĩu no aciari arĩa mekuo thikũ ici arakũnengera kamũtĩ ũtindĩke life ya rũciũ, no nowe wa kũnina. Haya, ngũrie kĩũria. Ĩ mũciari step mother kana step father, kĩrumi kĩa mũciari ta ũcio no gĩkũnyite? Mũciari nĩ mũciari. Okay. Paulo akĩaria, tiga step, ona nĩ tweherie step, ona tũtigĩkĩre finger kana foot kana foot kana hand kana face. Ĩ, kana face. Paulo akĩaria erire Timotheo atĩrĩrĩ, atumia arĩa akũrũ gũkũ arĩa megũkũ round, na nĩ wanjũria kĩũria kĩega tondũ nĩkĩacokia mbogo yakwa ĩkwendaga kũra. Atumia aya othe ũrona gũkũ bara nĩ anyũkwa, acio othe no makũgeke, mũtirabatara thakame. Akĩmũthaitha akĩmwĩra, ũkĩarĩria atumia acio maragĩrie ũrĩa ũngĩarĩria nyũkwa, no matĩage ta nyũkwa, na ndũkanakũme athuri, ũkĩmarĩria mathaithage ũrĩa ũngĩthaitha Thoguo. Thoguo. Ũguo nĩguo amwĩrire. Very many people may not understand the dynamics iria ihithĩtwo hau. One ira kiugo kĩrĩa ndakwĩrire nĩ ngũcoka ho o rĩngĩ nĩ atĩ kwĩ mawĩra Ngai atarutaga, atigire maactivatwo. Ta rĩu gũkũ tũrĩ ũguo tũikaire gwa gĩthima rĩ, ndũngĩmenya rĩu thaa ici tũrahũthĩra thitima kana generator. We ndũĩ na ndũngĩmenya, tondũ ũrĩa gũthondeketwo rĩ, nĩ arĩa ogĩ a njata rĩ, gũthondeketwo thitima ĩno ĩngĩhora ithuĩ tũgũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũgũthiĩ o na mbere. Tũtikũmenya. Tondũ tũtikũmenya. Nĩ ithe. Gũtiramakania nũ wathi nake. Ũngĩthiĩ ũrĩre na your son, itumbĩ rĩrĩ thĩ no ũgũciara, tondũ Ngai athondekire itumbĩ na mbegũ cingĩgatũngana cia same species, cia mũnyama mũthemba ũmwe. Eh? Mũnyama mũthemba ũmwe. Mũhĩrĩga ũmwe. Ĩ, mũhĩrĩga ũmwe. Itumbĩ na mbegũ itũngane, mbũri na mbũri, itumbĩ rĩtũngane, kau nĩ kana. Nĩ kana. Kana nĩ cani yake. Kana nĩ Nĩkĩo- thoguo. Ĩ, na nĩkĩo onaga Kana mbũri- nĩ mamaguo. Ĩ, mbũri ciothe, kana ka mbere no, na ga kerĩ no kwĩciaraga na ndũrũme ici ingĩ. Kuma ga gatatũ ithe wa kana ka mbũri ga gatatũ nĩ Ma mũrũ wa nyina nĩguo. ũrĩa mũkũrũ. Ĩ, mbũri timenyaga. Ĩ, nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ nĩwe ithe wa kana. Ona ngũkũ noguo. Ona ngũkũ noguo, tondũ nĩ species, na nĩguo Ngai athondekire ihutani ũguo automated. Koguo gũtirĩ atĩ ũhoro wa atĩ atĩa nga atĩa nga atĩa. Ngai arĩkirie ũhoro ũcio tene, akiuga ihũria thĩ, akĩeherera na ndekũheire ũhoro wa thĩ ũrĩa ĩkĩhana na tũtiũcoka hau, ũhoro ũcio wĩ mĩtandao-inĩ. Ngai ake automate mũnyaka kũrĩ andũ me mĩnyaka na maciaragwo family cia mũnyaka, atĩ o kaũndũ wageria ũga succeed, na kũrĩ andũ maciaragwo ta rĩu tuge na ta rĩu ta ũrĩa ũrathana bũrũri ũyũ, ithe arĩ ũ? Arĩ Na- mũthamaki. Nawe nũ? Nĩ mũthamaki. Githĩ ndũgũkĩona ũcio nĩ mũndũ waciarwo na mũnyaka no kĩmũnyaka ũguo? Kismat. Kĩamũkora nĩ kismat, ti kawaida. Kĩu no kĩũndũ kĩa ũngai, ti kawaida na ti aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Ona gĩothe gĩa smart choice nĩ kismat. Nĩ kismat ya, na ti aingĩ thĩinĩ wa thĩ atĩ baba wanyu arĩ president nawe ũtuĩke, kana baba wanyu arĩ MP nawe ũtuĩke. Ona angĩ mathuragwo na kura ĩtagwo sympathy vote, baba wanyu akua na nĩ tamu ĩmwe kana wage kũrĩkia, tondũ nĩ thara waiguĩrĩirwo nĩ raia. It was not your opportunity. Na kũrĩ andũ makoragwo maiyũirwo nĩ nooks, nooks cia atĩ kũmwĩra horeria redio ĩrĩa nombu ya redio kũmĩkora ingĩrĩte na kũu thĩinĩ. Mama. Ĩ, kote horia redio, kũtindĩka redio kĩara kĩingĩre na nombu ĩyo, mũndũ wĩ nooks. Nyitĩra thimũ. Nyitĩra thimũ. Akĩnyita ũguo ĩ thĩ. Nĩ kuire. Yakua. Nĩ atĩ Ngai ndiyo rĩ tiyo ndeka ũmwe mũra harĩa ngarũrĩra ngari ũrĩa twekũra. Rĩu ta ũcio nĩ wa gũthũ, yani ndarĩ ũndũ moko make nginya ngĩnyita icembe no rĩgũkũka, nĩ mũndũ umĩte lineage ya nooks. Oi. Andũ ta acio nĩo twĩtaga Wednesday. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ athemenge, nĩ Gĩkũyũ-inĩ kwarĩ gĩthemengũ. Gĩthemengũ. Ĩ, yani na angĩ mekĩtwo ũru nĩ andũ, tondũ tũrĩ na andũ makĩrĩ magĩtĩkĩtie Gĩthemengũ. Ngai. Githĩ tiyo ethaga? Ĩ. Maragia irigũ rĩgacuka. Ndũgacokera inio mũno. Ndũgacokera inio. Kaĩ wĩ ũmwe? Ĩ, geria kũrĩra raini ĩyo, nĩ ũgũkĩte wega. Ndagera ya rũĩ. Wanjia kũra tondũ wakerĩ cia ethaga wĩna ũmwe haha. No ngĩrĩrie bara. Ĩ, No ũngĩrĩria ngĩrĩrie bara. bara. Ciethaga nĩ ndĩrĩkũhe, no noguo gũkĩrĩ, noguo magĩkaga no rĩu- Ona niĩ ndĩmwĩthaga. Ũguo, ona Sir James ndagĩtĩkia, ndagĩtĩkia rĩu rĩ, basi andũ makĩmenye nĩ ethaga me haha mecunge mũno. Nĩguo. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ me nooks tu, nooks itheri. Ũmũre banga ũmũnengere, mwĩre ndemera irigũ rĩrĩa ũrona ngĩũkĩkĩte guoko ũguo. Me category nĩyo ya defiant people. Aca. Defiant nĩ psychological. This is spiritual. This is Gĩkĩ nĩ spiritual. kĩroho. Ũhoro wa defiance na compliance, It's that's a psychological. psychological. It is in the pattern ya brain. Something we call a neurotic pattern, ũrĩa we bangi wathire ũgĩkũra, ũgĩciaraga, ũgĩkũraga, kĩongo gĩaku harĩa kĩanjĩrĩirie gwĩkĩrwo software. No ũhoro ũyũ nĩ spiritual. Ũyũ rĩu ndĩrakũhe O kĩrĩa spiritual. wahutia gĩgathũka. Ithe ndirakorwo nayo banga ũgatema irigũ ũko kawĩkĩte ũũ, nĩwe wetema thakame nyũrũrũkĩte. Ũkũrigwo ndakwĩra ũgatema irigũ kana guoko nĩ nooks, nooks, nooks. Na andũ ta acio nĩ mathĩnĩkaga mũno mũhuro wa riũa nĩ maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩka, tondũ no maikĩrie ciana ciao kĩũndũ ta kĩu. Ũgekora nĩ waciarire no ndũrĩ mũnyaka, gũtirĩ mwana waku ũngĩgĩkuma na thome. Na nĩ kũrĩ andũ acio ndagĩkwĩra me mũnyaka. Ngai nĩ arekereirie maũndũ macio makorwo andũ-inĩ. Rĩu rĩ, keyword yakwa ũhoro-inĩ ĩno nĩ rĩrĩ: maũndũ maya, tondũ augire aigĩte ũru mbere yaku na akaiga wega mbere yaku, na akaiga muoyo mbere yaku na kĩrumi mbere yaku, na gĩkuũ na muoyo mbere yaku rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩwe ũgwĩchucĩra. Then harĩa haritũ mũno nĩ after choosing, gwĩ kĩndũ gĩtagwo coactuate kana coactivate. Ingĩtiga macini ĩno yakwa hana ndĩmĩhutie, ndirĩ ũndũ ĩngĩka yo nyene. Even ta rĩu noguo rauga atĩ ithurano itigakorwo imanyuo, anga igakorwo i biometric, iga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtakaoparĩtwo nĩ mũndũ. Even computer is packaged by human being. Ona akorwo nĩ automated rĩ, Hena mũndũ hena mũndũ ũrarutĩra wĩra wĩ ho. behind hau. You're right. Ona ndege, ona ũngĩthiĩ cockpit ya ndege, ona akorwo nĩ autopilot, pilot ndangiuma ndege-inĩ, no nginya tondũ ndĩrĩ kĩrandi ya autopilot, no nginya Ona ndro rĩkĩruta. ĩno ĩgwĩkwo ya smart choice rĩ, hena Hena mũndũ ũgũ scroll macini. Ĩni tondũ korwo hatirĩ rĩu tũtuĩke atĩ nĩ niĩ nawe rĩ, githĩ nĩ to gwĩkũra ũgĩthondeke kang'otore kau na Ona nĩ ngũgĩthondeka pen. Kana Na iyũ, na iyũ. Na iyũ. Kana kamenjũ nĩgetha mbara ĩhorere. Kana nĩgetha mbara yanyu na kamenjũ ĩthire. No rĩu nona hena mũndũ wĩ handũ hangĩ nĩgetha akĩruge smart choice ĩhĩe na kĩoro kũrĩa mũnyaka ũcio aũrĩe. No anyita rĩu in this line Ngai arekereirie irathimo. Nyamũ ndĩbataraga kĩrathimo. Aca. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, nyamũ ĩbataraga irio ĩrĩe ĩnore, na gũthakara kwa ngũkũ nĩ gũtuĩka irio ũĩkaigua atĩ Hips cia ngũkũ. Ũĩ, ĩhĩtũke ũguo ũigua wauga kai ngũkũ ĩyo nĩ noru ĩ, ũigua kora thĩnjai beti ngũkũ ĩyo. Tondũ hips cia ngũkũ. Ĩ, ta rora ngũkũ ĩrĩa ĩna hips ĩyo nĩ yarĩo, destiny yayo nĩ kũrĩo. Na beti waregeria irĩtu ũkamera matige kũhana ngũkũ, atĩ we wĩ wa kũrĩo tu, you are just a prey. Eh? Atĩ ũgemu waku wothe nĩ irio cia andũ. Eh? Ũnoru wa mbũri nĩ food. Inyuĩ ũrĩa kwengea. Ĩĩ, nona atĩ tareta tanyita ndũrũme ĩyo, tanyita wona hihinywo ũguo haha gĩthũri na haha mũgongo ũguo, kau nĩ kahiũ, ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩrathiĩ. Oi. Kũrĩ andũ mahana ũguo. I tell Atĩ you. riumĩrĩra rĩake no gĩkuũ-inĩ, no mũthiro-inĩ. Rĩu rĩ, tondũ maũndũ mau nĩ marekereirio gũkũ rĩ nĩ Ngai rĩ, amaneire andũ tondũ nyamũ nĩ cia kũrĩo na iria ingĩ nĩ cia kũrĩa iria ingĩ, na iria ingĩ nĩ cia ũgemu wa mũtitũ na ũthaka wa na wega wa Ngai na gĩkeno gĩake ciona. No andũ, species ĩyo ĩtagwo human being, Being, ah. akĩheo ũhoti wa kũrathimana na ũhoro wa gũtuĩkaga a blessing to somebody else, ũhoro wa gũtuĩka mũteithia wa ũrĩa ũngĩ. Every opportunity you have is not yours alone, nĩ yaku na mũndũ ũngĩ. Nĩ ngũgũcokia haha atĩ ũrenda gũtwĩra step father kana step mother no akũrume? No akũrume. Rĩu nĩho ndĩroka. Atumia aya nginya tika step father, nona andũ aya megũkũ bara. Reke maiki yaku ĩthondekwo, nĩ ngũkũririkania hau. Wacha itengenezwe nĩgetha hau tuma haha step father na step mother. Wauganga gũkũ ũguo nĩ kũrĩ andũ. Andũ aya othe ũrona gũkũ arika rĩa nyũkwa othe, gũtirĩ ũtangĩkũgeka na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũrĩa. Ethaga ũrĩa ũgũikarania na andũ othe wega. If I relate with you ta rĩu thaa ici ũguo, mũgĩe na any relationship na mũndũ, any no nĩ mwa build kĩndũ gĩatũma hagĩe na ihocanio cia ngoro. Mũhocania. Ĩ, mũhocania ngoro. Maũndũ mau nĩ marĩ ya mũndũ. Let me put it to you, Daudi matiarĩ a nyina ũmwe na Jonathani, no nĩ mahocanĩtie ngoro na makerana ũngĩgathamaka ũkandirikana, na nĩ amũrĩte nini njũĩ Ngai nĩareketie baba na ũthamaki wa baba nĩwe ũrathiĩ naguo. Wakinya hau ndũkanandige. Na nĩkĩo gĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, Daudi akirĩte ũguo agokĩra ũtukũ akoria kwĩ mũndũ mũtigaru wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmuonie ũtugi kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire na Jonathan. Na Jonathan. Ti kĩu no kĩngĩamũrĩire no anyita. Koguo kana nĩ step father kana nĩ step mother, akorwo nĩ haingĩra relationship ĩna care harĩ mũndũ ũrĩa ina, I don't know, even the ta rĩu kaĩ soul ties ithondekagwo atĩa? Mwathani augire atĩ mwathiĩ ũrĩrĩ na mũtumia rĩ, mwatuĩka kĩ? Mũtuĩka kĩndũ Mwĩrĩ kĩmwe. ũmwe. Rĩu Mwĩrĩ rĩu ũmwe. Rĩu mwĩrĩ ũmwe, mũtumia mwathi nake wĩ mwĩrĩ ũmwe ũguo, wathi na mũthuri wĩ mwĩrĩ ũmwe. Rĩu ũngĩgĩthiĩ na athuri 10, Wĩna mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩigana? mocarĩ. That's a mock. Oi. Atĩ atĩa? Ĩyo nĩ mock, ĩyo nĩ mocarĩ. What did you say? Yeah. What? Ũkona atumia ũthiũrũrũkĩte atumia 40, that's a mock. My God. Na icio nicio ciĩtagwo ties. Soul ties. Soul ties no igũkũrĩa, na nĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa irumi cia wendo. O harĩa wa mwanyitanĩra na mũndũ, hena ũrĩa harĩ he mũrĩa he mwena wa kũrĩa na wa kũrĩo, wa kupata na kupoteza. Nao nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ, not necessarily ũrĩa waumire nda yake. Ndĩragũtarĩire haha mũndũ ũrakũrũgamĩrĩire ũkĩbatithio, okorwo nĩguo kanitha wanyu wĩtĩkĩtie kũbatithia twana rĩ, mũndũ ũcio ũbatithagia ũkũrũgamagĩra ũkĩbatithio, nyonaga andũ arĩa mathomaga ndini icio mamatĩĩte nginya gũkĩra manyina. Na ũngĩhana ta warema, wĩtagĩrwo mũtumia ũcio wakũrũgamĩrĩire ũkĩbatithio. Ogo akwarĩrie na agũkanie. Angĩkorwo ti ũguo, ti mwena-inĩ ũcio rĩ, arĩa maruaga rĩu ithuĩ arũme Mũndũ ũrĩa ũgũtiraga nĩ thoguo, ona ũngĩhana tũraregenyũka kwanyu wĩtagĩrwo mũtiri. Na he handũ andũ marahĩtia mũno. Beti, ũgĩthiĩ gwĩka ũhiki ũgetha mũirĩtu wa rika rĩaku ta Njeri wa uji, andũ mena wana no ithako na ũtũũro. Atuĩke best andũgamĩrĩre. Tondũ ti ũhiki andũ mareka, ti ũhiki andũ marakorwo na bata. It's a concert. It's a show off. Tondũ korwo nĩ mũrũgamĩrĩri rĩ, nĩ gwetha a mother and a father, andũ mekũmũhe kĩrĩra cararũkũ, kĩrĩra gĩa kuma ũrĩrĩ nginya kĩoro, nginya bedroom, nginya sitting room. A father figure nĩ wagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra ũhiki. A mother figure, mũndũ ũngĩhũrwo nĩ mũthuri ũguo ũrĩre kwake mbere ya ũthiĩte kwa nyina wa nduki. Nĩ wanyita? No rĩu we ũretha kairĩtu nginya atĩ magi agimose nĩwe Andũgamĩrĩre. Ĩĩ. Rũciũ wahũrwo ũthiĩ ũmwĩre agũthekerere na ndagũtheka, arĩkĩtie nĩ nuthu. Na njĩra wacana nayo. Ah, akwĩre, who cares atĩ ũthi wethe mamũgeka? That's nothing, that's nothing. Atĩ rĩu nĩ ũhiki ũreka atĩ na mũrũgamĩrĩri nĩ wamũgeka, nĩ arũgamĩrĩra na gũkũ kwa maids, not not maini arĩa metagwo maini. The best couple, acaca acietha aciari. Mũndũ gũkũhe kĩrĩra. Mũndũ wĩna nginya kĩrathimo, mũndũ ũngĩkwĩra Ngai akũrathime gĩkinye, because I repeat again, the greater bless the lesser. Koguo korwo nĩ baba wanyu na tiwe wa gũciarĩte rĩ, greater ena kĩrathimo gĩaku tondũ wĩ lesser. Akorwo mamu wanyu nĩ akuire wĩ mũnini gũkĩhika mũtumia ũngĩ kũu, ena kĩrathimo ta nyũkwa, because the greater bless the lesser. No andũ matikariganwo harĩa tũgwetire atĩ hatirĩ kũ enjoy monopoly, ti tondũ wĩ mũciari rĩu ũnyarire ciana ũrĩa ũkwenda tondũ wĩna Tondũ ũhoti wĩna wa kũruma. Authority. Authority ĩno rĩ, nĩ control nĩ Ngai. Harĩa rĩu ngwenda gũkwĩra wĩra ũrĩa Ngai arutaga nĩ wa gwĩkĩra kĩrumi muoyo, tondũ rĩu rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrĩanaga gĩkoragwo muoyo. Anything that can kill you, kĩo gĩkoragwo muoyo. Kĩ muoyo. Cancer ĩ muoyo, AD ĩ muoyo, blood pressure ĩ muoyo, diabetes ĩ muoyo, arthritis Growth ĩ muoyo. Growth ĩrakũra ĩ ĩ muoyo. Muoyo na nĩkĩo kũrĩaga we ũgathira, yo ĩ muoyo, roho ũcio ũgathama he mũndũ ũngĩ, tondũ korwo no ũimbo wagĩkua, gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩagĩrwo gĩkũimbwo. Ndwakinyita? Koguo rĩ, kĩrumi rĩ, kĩheagwo muoyo nĩ Ngai, na nĩkĩonirwo tũgĩthoma tũgĩthoma na ibuku rĩa Zakaria atĩ nĩkĩonirwo kĩ kĩariĩ mũno na kĩahanaga gĩkũnjo kĩũmbũkĩire igũrũ gĩgĩcaria kũrĩa gĩkũmba. Ĩ, koguo Ngai ahe kĩrumi muoyo rĩ, nĩ aroraga maũndũ marĩa maratũma ngũkaci rĩ. Nĩ twamenana nawe, tũrarĩ ndũgũ, ndakinya handũ nĩ ũndũ wa ũiru ndakwĩra, Beti, nĩ twatigana, tũtigũhotana. Ndanjia gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũmwe ũgakwĩnyitĩrĩra, arũme marĩ kũgeithagia makora. Yohana Ĩ, Ngaki. ĩ, arũme marĩ kũroraga ta makĩtwo Kenha, marked for demolition. Ĩ, marĩona tarĩ Kenha. Cancelled. Ĩ, ũguo marked for demolition. Twabatiĩ gũthario. Mũndũ akwĩra maũndũ mau mothe, hangĩkorwo hatirĩ gĩtũmi rĩ, Na niwe nyũmba ĩcoretwo ndũngĩmĩingĩra. Ndũngĩingĩra. Ndũngĩmĩkombora. Aca. Ndũngĩiga nduka. Nyũmba njĩkĩre ũguo gũtirĩ mũndũ ũingĩraga, na Kenya mekaga ũguo deliberately, gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra. Ũcio akwĩra Ĩ, na atĩa? kũrĩ andũ magwĩkaga ũguo spiritually, they mark you spiritually. For demolition. Ũkonaga mũhiki mũthaka mũno no ndakahika, nĩ amakirwo for demolition. For demolition, ta ũrĩa Kaini ekirwo nĩ Ngai, amakirwo ndakanoragwo. So mau nĩ tũrĩkinyĩrĩra tũkĩohorithia andũ arĩa marked Thank you. nĩ na iũndũ cia ũngoma. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo, angĩkorwo hatirĩ gĩtũmi rĩ, gĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita. Rĩu kĩrĩa mekaga rĩ, marĩkia kũmenya in the spiritual realm mũndũ ũyũ kĩrumi gĩkĩ akũruma, ndũkendwo nĩ mũndũ, ndũgekwo atĩa, gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkenyitĩra harĩ we, ũrĩonaga atumia na maitho makĩhĩtũka, ndũkagĩa mũka. Angĩkorwo hatirĩ gĩtũmi rĩ, ũndũ ũcio ndũkanyita. Rĩu kĩrĩa mekaga, matanaga mwena wa witchcraft. Ah, magathiĩ ũgo-inĩ. Eh, mathi witchcraft nĩ ĩgũ succeed gũkĩra gũgũkasi na kanua. Ĩgũ succeed nĩkĩ? Tondũ witchcraft nĩ harĩ mũhothi, nĩ harĩ igongona Rĩrutagwo. Rĩrutagwo. Na Kristiano matirĩ mamenya ũguo, na nyonaga makĩhunjĩrio gũkũ onĩra atĩ matikarute mĩhothi nga matigeke atĩa. Very misleading. Mathome Bible. Mũndũ ũmwe warũire na mbarĩ ya Isiraeli, mũthamaki akĩhũrwo mũno, tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩrĩko na Isiraeli matikahotwo mbara-inĩ. Makĩhũrwo mũno, akĩhũrwo mũno, akĩũria na ngoro, nĩkĩ kĩratũma andũ aya matũhũre na ita rĩakwa nĩ kari mũno? Akĩmenya nĩ igongona rĩa Isiraeli inene kwĩ rĩake. Maandĩko maugaga akĩnyita mũrũ wake ũrĩa ũngĩgatuĩka mũthamaki ithenya rĩake, akĩmũcinĩra rũthingo igũrũ, akainua mathabahu, akatengeneza madhabahu iko juu kuliko hawa igũrũ, na agĩcina mũriũ, ti mbũri. Nĩ arutire mũriũ igongona. The best of the best. The best ũngĩtuĩka rĩu rĩu arubini wake ũrĩa ũngĩtuĩka we angĩkorwo atarĩ ho nĩwe arutire. Witchcraft. Aisiraeli mahũrirwo, reke ngwĩre, nĩ ũrona andũ mahũrĩtwo kuotwo ta ngũ cia macakaya. No ngũ cia macakaya ndũ itithimagwo, irũmagwo ũguo. Motirwo ta ngũ cia macakaya. So witchcraft winagĩra hau, na hau nĩho matũtoragĩria ithuĩ, tondũ we ndũrĩ magongona maku wĩrutagĩra, ngai yaku ndĩrĩ offering. Na ũhunjĩirio, ũkahunjũrĩrio. Ĩĩ, no nĩ mũthũkie mũtwe, no kũrĩa no mũndũ ũmwe tu, na nĩkĩo ngũrĩte maũndũ mau nĩ ndĩmatuĩrĩtie mũno ya ona wathi Ma andũ aya. Yes, wathi uge makũrora nĩ meraga mũndũ tũtingĩhota gũthũkia beti, moko make matirĩ thakame, ndarĩ ita thakame, nĩ kũrĩ ũrĩa gũgwĩkwo ũite thakame. No hakwo thakame. Rĩu maũndũ mau mangĩ tũkarĩkia kwaria rĩ, Betty, you need like 3 years with me. We are here. Yeah. We are not going anywhere. We are here. Rĩu hau nĩho mahotagĩra arĩkia gũgũkacio na ndanahota gũkũnyarira, tondũ kĩrumi nĩ kĩaga gĩtũmi ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo na ta thũngũrũrũ na mwererere wayo. Wayo. No taguo kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtangĩkũgwata. Gĩtangĩkũgwata. Koguo kĩaga gĩtũmi, they run to witchcraft, mathi ũcirikina-inĩ. Na ndigũkũhitha, and I'm telling you this, ũthiĩ ũige harĩa ũigaga indo ciaku valuable, ũcoke wĩtuĩrĩrie. People have gone back, especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũcoku kwa ũcirikina. Na ũngĩenda kũmenya, menya na hĩndĩ ya ithurano thaa ici. Ya, thaa ici kũrĩ mararara magĩcũnwo nĩ nyamũ, kũrĩ mararario njatukũ, kũrĩ mara nĩgetha kawini, kũrĩ marekĩrwo iũndũ. Na maũndũ mau nĩ maingĩ, nĩ maũndũ na nĩ maũndũ real. Na maũndũ very deep. Na nĩ maũndũ very deep. Nĩkĩo ndĩrakũrire we mũgũtũra mũhenagia atĩ ng'ania nĩ kũgũrũka aragũrũkire, tarathomire rĩkia ndigiri aragũrũka, nĩ maheni. Niĩ ndagire kũgũrũka nĩkĩ niĩ? Ĩĩ, kaĩ ithuĩ twagĩte kũgũrũka nĩkĩ? Tũtumia tũu tũraumĩte gĩcagi gũka gũkũgĩrithia mwana kamwe gatuo nĩ kamũcirikina, na nĩko karaugire ĩno ndigiri. Tũkuona. Ĩ, tũkuona ĩyo ndigiri twagĩra ndĩkũruta wĩra. Ĩ, no gĩcoka ũkamwona ha Jomo Kenyatta makĩina nyina wa Njeri tonya thĩiniĩ. Wega ke. Na hona nĩ mũchawi hĩndĩ ĩyo gĩthitũ kĩ mwĩrĩ, ndigiri ĩyo ũgĩcoka kũiga ikara Kamau nĩ aragũrũkire, arathomire atĩ aragũrũka kũ? Kwani akira Professor Mugenda magĩte kũgũrũka nĩkĩ? Na Dr. Kimani eme mũndũ marathĩnja mũndũ mũnyiginyigi na agatũra. Magĩte kũgũrũka magĩrĩte nĩkĩ? Kũgũrũka nĩkĩ? Na Kimani, Dr. Kimani DK, Na Professor Kibicho. Ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ Caragu. Ĩ, na ndagĩtarĩ Caragu. Akĩrĩ mũthomu. Nĩ Ũgĩkũyũ-inĩ na gũkũ nĩguo tũhenagio, no nĩ mũrĩano kũrĩ andũ anyarirani. So ngwendaga gũkuonithia atĩ kĩrumi kĩa mũciari nĩ nginya kĩngĩkorwo na ũrĩa weka nĩgetha gĩkũnyite. Mũndũ ũmwe ekire ũguo ĩ, niĩ ndĩ matatũ-inĩ ngĩinũka rĩ, ndaumaga taũni na ndokaga ndaikaraga handũ hetagwo Tana cia chini nzima, na niĩ ndiendete ngari cia inegene. Ngĩingĩra matatũ-inĩ ũguo ngĩhorera tu. Thutha ũyũ, tondũ mbere nĩ wendete. Ĩndĩ mbere ndendete ndĩ Wĩna mwaki kijana wa jana. evangelist. Ĩ, no ndiendete manyĩmbo mau. We nĩ ndĩrĩ kũhe ũhoro ũcio mũndũ atũmire nyingĩrage ngari na nyĩmbo icio, no mũrataguo haha senator rĩu rĩ mwanake arĩkia kũrĩhia matatũ rĩ, tondũ by gũkinya Pangani mbeca ciothe nĩ njoe, okire agĩikara harĩ niĩ nĩ aikanga akĩnjĩra, rĩu rĩ mũhunjia nĩ anjũĩ, ndĩ na ũndũ ngwenda gũkwĩra. Hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra wa mbathi cia gũthiĩ rũgũrũ. It's a very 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 touching story. Akĩnjĩra ndĩ mbathi-inĩ cia gũthiĩ rũgũrũ rĩ, niĩ na ũrugarĩ wa ũmakanga rĩ, ndanyitire mũthuri ũtarĩ na mbeca njiganu, na mũthuri ũcio nĩ athaithire mũno ndige kũmũruta tuĩ tũthiĩ. Twakinya hao rĩ, tondũ kwarĩ hwainĩ rĩ, twakinya hao stage ya hao ndekwagwo na nduka-inĩ handũ angĩtonya, na njĩtĩrie mbeca icio na hote gũkĩrĩha mbathi mbeca icio irendwo. Rĩu ndakũhe reported message reported tarĩ niĩ we. Akĩnjĩra nĩ arumire mũthuri ũcio mũno na akĩmũruma mũno, na agĩcoka akĩmwĩra no nginya amumie nja, to a point that athii aya angĩ nĩ mageririe kuga reke tũmũrĩhĩre handũ ha kũruta mũthuri ũcio, na nĩ thaa 4 cia ũtukũ, handũ ha kũmũruta nja reke tũmũrĩhĩre. Nake akĩmwĩra tiga nĩguo athuri aya metua nĩ mĩkoro na nĩo maiyaga andũ. Rĩu ũrugarĩ ũcio wa wanake, no mũthuri ũcio akiuma ngari-inĩ, he ciugo erire mwanake ũcio. Amwĩrire, ũtũũro waku rĩ, Ngai ndakanareke ũgakinya mĩaka yakwa. Na no igua matiainĩ ona mwĩra Ngai ndakanareke. Ithuĩ ti mũthii ũyũ. Ĩĩ, nĩ mũthii na nĩ waigua nĩ mbathi-inĩ, na nĩ mbathi yathiĩ Eldoret, no nĩ amũrutĩra mũtitũ-inĩ na ngari akĩhũra, akĩra ndereba simamisha. Mũthuri ũcio Shukisha. Ĩĩ, mũthuri ũcio akĩmwĩra Ngai ndakanareke wone mĩaka yakwa. Akĩmwĩra uma karĩ Ngai we wanyu Unaniambia wiki. nini Eh, wewe? we toka. Kwani we ni nani? Akĩiga mũthuri ũcio gĩthaka. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ, mũthenya ũyũ ũngĩ magĩcoka rĩ, No mwanake ũcio no ndũrĩka onake. Ĩ, rĩu nĩwe ũrahe rũgano we mwene. Ndakwambĩrĩria wega mũno, anyitĩte mbeca cia matatũ ũũ, nĩ rũgano arahe. No rĩu thaa ici ti mwanake pasi hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ rĩu ũrona te middle e 40 hau ũguo. 40s, eh. Ĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩcoka rĩ, ndakorire harĩa ndĩraikirire mũthuri ũyũ andũ marũgamĩte aingĩ meroreire, na tondũ harĩ njamu ngiuma nĩgetha nyone nĩkĩ andũ marorete, ngĩkora nĩ mũthuri ũrĩa nĩ aroragirwo. Akĩnjĩra nĩ ndarĩrire mũno, nĩ ndenyararire mũno, tondũ nginya ndereba wake nĩ amwĩrire, "We want you, tiga gwĩka ũguo." Nginya makanga mau mangĩ nĩ mamwĩrire, marĩa maheanaga rĩthiti, ndũ ngari nĩ ciaheanagwo Tiga. rĩthiti, nĩ mamwĩrĩte tiga, no agĩka ũguo. Rĩu anjũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ anjũĩ ndĩ mũhunjia through my brothers, I thought tondũ ndathia my brother athia na ngari icio cia 44, rĩu ndathiĩ hau nĩ mamenyaga ngĩrĩ mũhunjia, nĩ magũraga kaseti ciakwa tondũ ndanjirie kũhunjia na kaseti. Akĩnjũria nĩ atĩa ingĩka ũhoro ũcio ume mũtwe wakwa, tondũ ona thaa ici twainũka niĩ ndikoma, niĩ ndikomaga ũtukũ, nyonaga o mũthuri ũrĩa na ũrĩa ndamuonire atemengetwo. No ndamwĩranirie. Na ũrĩa ndamũrumire. No ndamũgucũrũrũkirie nja. Ĩĩ, na kĩrĩa kĩnduraga nĩ ũrĩa andũ mathaithire nginya mamũrĩhĩre, no niĩ ngĩrega na niĩ ndikomaga. Ngĩmũria famĩlĩ nĩ ũrĩ, kĩnjĩra nĩ ndarĩ no nĩ mathire. Atĩ mũtumia ake athire ngana akĩhika na ciana. Yani I really pitied the man. Ngĩkĩmwĩra rĩrĩa rĩrĩa ũgũkorwo wĩ rũtha ũtarĩ matatũ-inĩ rĩ, we ũke tũikare thĩ nguonie ũrĩa tũgwĩka. Unfortunately he never came. I didn't see him again nginyagia ũmũthĩ. Nginyagia ũmũthĩ. But the man was troubled. Ndimuke, yani anjĩrire niĩ ndirĩ gwakwa kwega, ona ndirĩ na ndirĩ ũrĩa hana niĩ. Rĩu ngwendaga gũkuonia to nginya mũndũ akorwo e thoguo nĩgetha Kana akũrume. nyũkwa. Kana nyũkwa. We wĩrute gũthiĩ ũkĩrumaga atumia na gũkũ. Haya, mũndũ angĩmenya atĩa nĩ mũrume nĩ mũciari? Nĩ raithi kana nĩ hinya hihi kũmenya. Wa mbere, akorwo nĩ mũciari waku, nĩ ũkũmenya ũrĩa mũtwaranaga, the compatibility o ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria nawe haha. Nĩ ũkũrora ũrĩa mũbĩaga nake, nĩ ũkũrora ũrĩa akũhandoraga. Ta rĩu ũngĩtwarĩra mũciari kĩndũ ombie arege kuoya, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria mũno, aga kuoya nĩkĩ, na hihi nĩ mũhĩtanĩtie kana mũkĩaga nĩ mũrabatara kũ reconcile. Kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno kũrora mũno mũno na kũmenya, na niho harokĩte andũ marokĩte na kĩhunjio kĩho, tiga maragĩtwarire ũru, nĩ maugaga wega no makĩkĩrĩrĩmbũka mũno, mwaki worire mũno. Mathiĩte wega haha maugaga ũhoro wa gwĩcokera, wĩcokere mũndũ, andũ gũcoka na mũciĩ, hatiarĩ na thĩna. Nĩ maũndũ maingĩ magucanirio kĩgucania rwĩmbo rũkĩbaca. Otherwise the song was good. Nĩ kũbacio rwabacirio, rwainwo nĩ arĩa matarũĩ. Ũngĩrora wone ndũrĩ wega ũrona maũndũ-inĩ maku, Maku. Mũndũ acokaga na mũciĩ. Ĩĩ, tondũ ngemi ciumaga na ciumaga na mũciĩ. Mũciĩ. Ona wega ona wega umaga na umaga na mũciĩ. Ũngĩrora wone nĩ you are full of nooks, full of nooks, hau nĩho mũndũ acokaga. No Hũndũka. ũthiĩ, ĩĩ, no ũthiĩ ũkore mamu wanyu kana baba wanyu akwĩre thĩna tiwe nĩ niĩ. Reke ngũhe karũgano. Jesu mathiĩte hĩndĩ ĩmwe ũguo na arutwo ake, makĩona mũndũ warĩ mũrwaru, warĩ mũtumumu. Arutwo tondũ mahana Gĩkũyũ rĩ, makĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe wehirie kana Kana nĩ nĩ aciari aciari ake? Rĩu hau haikinya haiganu beti, tondũ nĩ njũĩ wĩ mũhunjia rĩ, na ndũngĩhota kũina mũrandũ kĩroho ũtekũmenya ona gũkĩhunjia hau haika. Ona itakohete kĩhunjio kĩnene, no ngũhe o hau tu, na hau nĩ ũkũnyita atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩwe wehirie ĩ, kana nĩ kana nĩ aciari aciari. ake. What does that mean? No akorwo mathĩna marĩa ũragera ti maku. Yes, Biblia nĩ ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa, I think, Ezekiel kana Zakaria, atĩ mehia ma mwana matikorio ithe, maithe matikorio mwana, but Ngai agacoka akauga nĩ agakinyĩria ciana waganu wa Waganu. maithe nginya rũciaro rwa gatatũ, no agacoka ningĩ aka express kuonania nĩ arĩ tha. No thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũtũraga ithuĩ ta Gĩkũyũ rĩ, na tũgacoka tũgetĩkia wĩtĩkio umanĩte na Bibilia na wĩtĩkio wĩna Ũyahudi rĩ, doctrine na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ mĩingĩ hana ya Mũyahudi, na nĩkĩo kuona makĩũria Mwathani, nĩ ũyũ wehirie kana nĩ aciari ake? Nĩgetha akorwo nĩwe agĩtubu, akorwo tiwe athiĩ one aciari, tondũ no ũkorwo nyina ekire mũndũ ũru, nake akĩrwo. Tondũ for example, he mũndũ wakururirie cũwe. Ũyũ wanjĩrire. Anyitaga cũwe akamũkururia kwanja gwatua kura, tondũ nĩ kumia umagio na kinyĩtie mĩaka yaku ya kwanĩkwo. Nyonogie nĩ kũmũkuaga amũige kahora Kahora. thĩ. Amunyitaga akamũkururĩria. Rĩu mũtumia mũkũrũ nginya nyama ciana thutha cia gũgĩkururio nĩ gũkĩrĩte agĩthirire, akamũkururia na ikũnia kururu nginya nyũmba. Rĩu nake rĩ, noguo amunyitaga magũrũ, amunyitaga magũrũ akamũkunia, akĩmwĩra nawe ũgaciara matarĩ magũrũ mau ũnyitaga. Mwarĩ rĩ, Niĩ nĩ nyonete maũndũ, mwarĩ wa baba. Mi nimeona maneno, acha nikwambie, mi nimeona maneno. Niwona mwana, ukona mũirĩtu tarĩ mũndũ tarĩ gambuti ĩno, na ti gambuti. Oha gambuti ĩkinyaga nĩho kũgũrũ kũigana tube gũgacoka na thĩ. Ndarĩ kĩratũ angĩkĩra, ndagekĩra high heel, ndagekĩra kĩ ũtũũro wake. Na tiwe wekire ũguo, nĩ nyina wakuruagio cũwe. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ngwĩraga haha nĩ wega mũno kwaga tigaga hatirĩ bata wa kũmenya nũ ũtangĩkũruma, atĩ nũ ita nũ ũtangĩnuma. Ũrenda kũmenya ũguo ũrĩa ũtangĩkũruma nĩgetha ũthumbũre andũ. Yeah, na unauliza swali, no numwo ni grandfather, no numwo ni Nĩgetha- nani, no- nĩgetha ũmũgie. Ũrenda kũmenya na matangĩkũruma ũgie andũ we. Utatukanwa, utagutukanwa. Gutukanwa. Kũraniwa, utaraniwa. Ngũni kutukanwa. No itũ, no itũ, no witũ. Utaraniwa tu kĩrumi kĩiyũire gũkũ. Ta rĩu ngwĩra, for example, irumi ingĩ ona itirabatara babo. Ta thiĩ ũhũre mamu wanyu makobi pa pa pa, coke ũmũgũrĩre nguo, akwĩra, "Ĩ, rathimo ngeci wakwa, coka Nairobi thayũ." No gĩgakũnyita. Githĩ mwanake ndarĩhia nyina iria, nyina amũra thengiũ. Amũrĩte tara nĩ rita cigana ndongire ngũrĩhe karĩ gani? Can pay your milk, kairia rĩu rĩakura ĩrĩ itũ ũtinde ũkĩnyita kuonga kuonga, kwani maziwa ni nini? Du don't ndehe na rori ona. Ona rĩa rori itũ ndarĩra. Ĩ, ndarĩra ndehe. Ithe gũtigĩtuĩkaga ona ndahũrire ithioro igĩrĩ, ngari itakũnjĩtwo ĩkaiganĩra rungu rwa rori. Na nyina ndamwarĩirie. Nyina amwĩrire, ndirĩ kĩndũ ngwenda ũndĩhe, ona iria rĩu ndigũkũrĩhia, Ngai arokũrathima, na ndirĩ kĩndũ ngũkũrĩhia, tondũ amwĩrĩte nĩ kũmũrĩha, kũmũrĩha mai, amũtarĩre nĩ mbia cigana marĩa amũhĩhire mwana na iria. Nyina akĩmũrehe onake mũriũ, thiĩ wega. Ndahũrire ithioro igĩrĩ, ngari ĩkĩiganĩra rungu rwa rori rĩu. Koguo ndũgecirie atĩ harĩ angĩ njũĩ kwanja brothers matũire meraga nyina makahikania kua. Ingĩtua gũkũhe experience cia andũ arĩa nyonete makĩrĩo nĩ iũndũ icio, makĩrĩo nĩ iũndũ icio. Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ mũno. Rĩmwe nĩ ngeragia mũno gũteng'erania na mathaa. Nĩma. Matiganaga. Matiganaga. But Rĩu it haha is hena well. kaũndũ interesting. Atĩ mũndũ arauga, "God bless you, Bishop. I'm a student. I was raped by my uncle. When I told him I will say, he always tell me he will kill me. He took advantage of me. I was addicted to sex. When I told my mother, she told me ni mimi nilijipeleka. I hate my mother." Oh. Now Nĩ angĩakinyiria. Nĩ angĩakinyiria. These are the scenarios iria igũtũma rũrĩrĩ rwitũ rũhane ta rwagũrũki na twage. Let me tell you something. Ngai rĩ, na ngũcoka harĩa twanjirie nawe mwaka rĩ, there is no worship without a deity. Na Ngai nĩ nyingĩ iria ikoragwo na ndiraciĩta Ngai ngĩhũthĩra rĩtwa rĩa Jehova. Ndĩrenda kuga gods in your life. Hena Ngai nyingĩ. Ta rĩu rĩ, mwana mũnini nĩ oĩ Ngai wa igũrũ, kana rĩngĩ ona ndarĩ Ngai ũcio mũno. Ngai wa mwana nĩ nyina na ithe. Nĩ nyina na ithe. Ĩĩ. You're right. Ngai angĩ ya mwana nĩ mwarimũ. Ngai ĩngĩ ya mwana nĩ mũhunjia, na mwarimũ wao wa Sunday school, tondũ acio nĩ woĩ ngai iria angĩteng'erera. Mwarimũ witũ, mami, baba. Ũngĩũraga ngai ĩmwe ya mwana ĩkĩonaga rĩ, nĩ anyararaga ũndũ ũcio mũno. Like no ũhũre nyina mũtumia waku ciana irorete, no wamoragĩra ngai. Kana mũtumia arĩa marumaga athuri, ũrumage mũthuri waku ciana ciho na kũmũ intimidate, nĩ ngai yake ũroraga. Na nĩ ndaugire kĩrĩa kĩratũma one nginya cukuru andũ aitũ makĩrega thukuru rĩ, nĩ rĩrĩa monire arimũ aitũ makĩgoma, makĩoyaga mathĩgĩ gũkũ bara, atĩ thirikari ndĩnenda gũtua mwarimũ kĩrĩa tũramũtua ithuĩ ta ciana, ũrĩa twĩ kĩrathi tũtambũrĩte mwarimũ nginya worio waneneha ũkĩenda gũtuĩka kĩu kauga a teacher. A teacher. Thirikari ĩgĩtiganĩria arimũ, arimũ magĩtuĩka no moimĩrire bara kugĩrĩria, mahũragwo na tear gas na mahũragwo na mĩũthĩ nĩ borithi. Ĩyo nĩ ngai ĩngĩ yoragirwo ciana ikĩonaga. Kwanja rĩrĩa ciana ciamenyire mwarimũ no ahũrwo. Na mwana ũrĩ mwarimũ nĩwe mũndũ ũtangĩhũrĩka. Ĩ, ndangĩhutio. Ĩ, tiguo? Nĩguo mwana oĩ. Ehe. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩnina athuri, tondũ twatũraga atĩ athuri a itũra, ũkaigua atĩ nginya icibũ cibũ nĩ arĩ na athuri ake amũta kwagĩa na issues itiramba gũtwarwo ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo to nginya ona mũtunga nĩ arĩgĩte kuga ona mũthi mwetheago handũ ha gũtũria macira igoti-inĩ rĩ, jaribu kumaliza maneno na huko ground hata kama nina waganga. Ĩ, ona kwa nĩ mũndũ mũgo ĩ, tondũ igoti nĩ rĩbairire. Na nĩ rĩrĩa athuri a itũra maninirwo, athuri arĩa marĩ acibũ maikaraga thĩ. Maciraga. Ĩ, cira ũngĩgakinya igoti-inĩ, itũra nĩ rĩregire mũthuri ũrĩa Nĩ na ũrĩa na ũrĩa. mũiguithanirio. Ĩ, nĩ mũiguithanĩirio na Haro nĩ mwatocwo. thirire. Nĩ mũcokanĩirie mũgũnda. Mũgũnda ũyũ cokia, aca twathima athuri mathima mona nĩwe ũgũkĩrĩte na andũ magetĩkĩra itua rĩa athuri. Ĩhĩ we Na ũkaiganĩra. Ĩ, ng'ombe ng'ombe yaku nĩwe ĩrahũrire mũtumia ũcio. Ĩ, nĩũĩ ng'ombe ĩngĩhũra mũtumia wene gwĩkagwo atĩa? Ũkĩruta ndũrũme igĩrĩ kana nĩ atĩa? Ũgakĩrwo ũrĩa gwakĩragwo na ũhoro ũgathira na itũra rĩgacoka. Rĩu thaa ici nginya ngacibũ nĩ igoti-inĩ. Ngai iria ciarĩ ho ciathire ithiĩte na ndagũtarĩra ciothe. Mũtumia akĩhũrwo mbere ya ciana, athuri magĩkũmwo mbere ya ciana, mwarimũ akĩhũrwo mbere ya ciana, mũhunjia akĩnyararwo nginya Facebook nginya kũ. Ngai iria cia andũ moĩ rĩ cigĩthira. So rĩu koguo rĩ, ithuothe nĩ tũiganaine, nakĩo kĩrumi tũgagĩtokoyania. Ũrĩa ũiguĩte Queen Jane auga atĩrĩrĩ, kũu nĩ kwĩhaka mangũ ta maguta, koya mangũ ũgethirima. Arĩ maguta. Nginya nginya ũkainamĩrĩra ũhutie harĩa ũtarakinyĩra, na nĩ kĩrumi gĩtheri bethugua. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩrore ũhoro ũyũ ĩ umagwo atĩa. Maũndũ marĩa mothe twarĩtie, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũndũ atangĩhota kuma thĩinĩ waku. Na we wauga you hate your mother, you should not. What you should understand nĩ atĩ the girl you are today will make the mother who will come tomorrow. Wetĩkĩrie thĩinĩ waku kũgĩa hatred to your mother, the same you risk to transfer the same to your children, of which it will be very dangerous gũkorwo wĩ rũciaro-inĩ rũikanĩirio ũguo. Ndakwĩra atĩ kana ngwĩrĩte rũruka rwa kĩmburu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtu. We nĩ wamenete mamu wanyu kana nĩ wamenetwo nĩ mamu wanyu, nawe ũciari aku ũmene, nao acio maciari angĩ mamamene, gĩgũtũra gega chain ka family ĩtarĩ wendo na family ĩtarĩ motherly love na ĩtarĩ that motherly attachment, family ĩtarĩ cũcũ, ĩtarĩ guka, ĩtarĩ uncle, ĩtarĩ auntie. Yani nĩ ta kĩũndũ o ũguo mathogothanio. My urge ta bishop wanyu, na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete, nĩ mwendete gũthikĩrĩria kĩrĩra gĩakwa rĩ, I would beg you, tigai gwetha grudge kana kũiga grudge cia mĩciĩ. Inyuĩ aciari, tigai kũrakaria ciana cianyu. Akorwo nĩ ramenya piũ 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 nĩ warakaririe mũrũ ũguo, tiga kũrũgama na ground ya kĩrumi tĩ no nginya no ũmũrume. It is possible kũmũruma he gĩtũmi, no ndũngĩkĩũnda indo cia mwarĩ gue Saudi Arabia, ũnde mburoti ũkĩmũheanagia, ũcoke ũmwĩre wĩna kĩrumi. Hau ngũkwĩra wega piũ hatirĩ kĩrumi. We nĩwe wĩnyarirĩte baba, nĩwe wenyarira maitũ, tondũ ũgũkũra ũkũrũ mũtiganĩrie nĩ ciana ina kĩnyiria, ũgũkua gĩkuũ gĩa thoni, mathiko ma thoni, wagĩte gũkũnyita kĩande, na nĩwe wehurunjĩra rũciaro rwaku we mwene na kũruta wĩra wa tũhũ. He kĩnyamũ kĩho ĩ, kĩnyamũ kĩnyoni kĩho gĩtagwo karogi nguno. Nĩ kĩ busy mũno, very hard working, very ai, ona ndindona nyamũ nduti wĩra ta ĩyo. Na ĩrokaga rũĩ tene, ĩkanyita kĩũra, ĩkaigĩrĩra ihiga-inĩ, ĩkauga kĩmwe, ndĩkwamba kũrĩa, karũga rũĩ rĩngĩ, ĩkagĩra kĩngĩ. Kauga igĩrĩ. Nakĩo kĩrĩa gĩakorwo keyohora, gacoka maĩ-inĩ, ĩkoya kĩngĩ, ĩkauga rĩu Ithatũ. Ndĩna thiri, ndĩna thiri rĩu. Ĩgĩkĩgĩra bo iria igĩrĩ, ĩgacokera rũĩ mwena ũrĩa, gĩgakinyia rĩngĩ. Hwaĩ-inĩ na hatirĩ kĩũra ona kĩmwe kĩnyitĩte ciũra 39 90, no hatirĩ kĩrĩte. Rĩu kũrĩ aciari mahana karogi nguno, wĩ wa maciara 10, gũtirĩ ũngĩ kuma na thome. Oi. Na mataneti. Watuĩkire karogi Ĩ, karogi nguno. nguno ũguo, mataneti o mwaka, no ngoro-inĩ yaku kana na kũrĩa umĩte rainĩnji-inĩ nĩ rainĩnji ya irumi, na irumi ici nĩ ikinyagĩra mũndũ rũciaro-inĩ rwake. Otherwise Koguo tuge atĩ reke gũciara gwaku rĩ gũtigatuĩke o kwa mwĩrĩ. Aca, to kwa mwĩrĩ, to kwa mwĩrĩ. Reke gũciara gwaku gũtuĩke you are a blessing nginya he rũciaro rũu. Ta rĩu niĩ nĩ nyonaga atumia angĩ andimayaga mũno. Ũkona ciana ciake ithiĩte mũciĩ nginya ũrĩa manyitaga, akahoya nao nginya magĩthiĩ, ũkona love in the family. Tikwa gũtirĩ mbara ciakuo, no nyina nĩ atuĩka symbol of unity, ithe nĩ atuĩka symbol of unity. Na nĩ nyonaga thenema cia Nigeria, kwĩ hĩndĩ nyendete gũcirorera mũno. Ũkona atumia cia Nigeria ũrĩa makenaga mũriũ ainũkĩte, mona ngari ya mũriũ, hey hey, nginya hũrage gũkũ, hey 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 hey, Jehova, Jehova. My son, oh, my Jehova. son, oh. Jehova, my son, yako my son, oh, Jehova, Jehova, nginya akaina, he has done so much, I praise Jehova. Ukona mamu wanyu So excited. Excited nginya nitakupagawa gũkũ ũrona mũkũrũ waku akũrorete ũguo. No nĩ kaũndũ keigĩrĩirwo nĩ atumia a Afrika na mũno mũno a gũkũ gwitũ Kenya. Kenya. Ĩĩ. Na mũno mũno na mũno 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 Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ. Ĩĩ, tondũ na athuri arĩa mathiaga na mĩthikiri na gũkũ gĩcagi rĩ, mũthikiri wake ũheagwo rĩtwa na kĩrĩa oka nakĩo. Ũngĩrorerwo ngĩti-inĩ ũkĩingĩra oneke gĩtĩ gĩa thutha no mũbira no rũrigi. Itandĩkwo. Aui, wĩragwo weheria mũbira ũcio haha, nĩ ũkũgũtha ciana ciakwa ikĩrĩa na mũbira. Tindĩka mũbira ũcio, ndũkangũthĩra ciana ikĩrĩa. Rĩu ti mũithikiri, nĩ mũbira rĩu. Mũbira. Ĩĩ. Na ũrona hena nyama hau, hena mũgate, he mũtu, ĩgua merwo Jeni toyai mwithikiri ũcio wa thoguo mũingĩrie. Mwithikiri ngari ĩno ya thoguo. Ĩ, ngari ya thoguo nehurwo nehurwo. Rĩu rĩ, coke haha nĩ ũgatũhe solution hĩndĩ ĩyo The ĩngĩ. solution ĩno rĩ, reke tũrĩke gũtukania maũndũ maya mothe ĩ, tũkamĩka one touch. Tũkamĩka Kuma one kĩrumi kĩa Ngai touch. kinya kĩu kĩngĩ. Hena ndũmĩrĩri ngwendaga gũthoma thĩinĩ wa namba itũ ya SMS 23730. Na hoe thĩnjo nĩ tondũ nĩ ngugĩte twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo ya YouTube, nĩ ĩrehire warĩ mwarĩ, no twĩ live thĩinĩ wa Facebook Gĩthima TV. Mũthee wakwa arakarire akĩnjĩra ndigeteithia, no tũgĩcoka kũiguana ũguo anjĩrire ndigeteithia noguo, no tũgĩcoka tũkĩiguana ũguo anjĩrire ndigeteithia noguo kũrĩ. Njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩa? Please ndeithiai. Githĩ ndauga nĩ maririe na makĩiguana? No ciugo nĩ amwĩrĩte. Agĩrĩirwo a revoke ciugo icio. Yeah. Mũgambo woyagwo na ũngĩ. Just revoke. I make sure nĩ a revoke ciugo icio. Nĩngũkuo. Icio amwĩrire nĩ kĩo. Andũ gathiĩ ũrũgamĩte. Yes, ta rĩu mũndũ ta Gĩmũcerere. Esau rĩ, tiga tigaburindire na ithe mũno hatakĩrĩ handũ arĩ na kĩrathimo, ĩ tondũ akĩmũririe baba karĩa ũkĩmũkiuma nakĩo. Na reke ngwĩre Beti, ũkandirikania Saturday. Ngũdifainĩre mũciari agĩkũruma arumaga kĩ. Ĩ, andĩka haha, andĩka hau, andĩka handũ, tondũ rĩu rĩ ti kũrumwo atĩ bunda nugu mbuzi, aca. Mafia kuku. Atĩ nongwe ũrĩa twarumagwo nĩ aciari, nginya ciugo ingĩ cia gĩthũngũ gĩa thĩinĩ matoĩ nĩ kuga atĩa. Ithuĩ twamenyire thutha-inĩ. Tũramenyire ona ithuĩ Ĩno thutha. tũramenyire Ĩ, ona ciarĩ ithuĩ rĩu. kuga atĩa, cianjagia na F nene. Na ũrĩa to nĩ mamu wanyu ũrona Tamaka. kĩndũ nĩ kĩaragwo. Ndoĩ. Ĩ, na F nene. Na ciagwetagwo na gĩkũyũ handũ ha Na gĩthũngũ Gĩkũyũ, kĩega. ya. Ũkarigwo nĩ atĩa. Niĩ ona nĩ ndĩrakĩmenyire hĩndĩ ĩngĩ nĩ atĩa tweragwo. By the way, na ndirĩ mũikaru. Nderirwo nĩ kanda kĩrata gĩakwa gĩtagwo Kĩmaina gĩkorwo Amerika. Nĩkĩo kĩanjĩrire ũguo mami matutaga. Ndũragucĩtie raini? Ndiagucĩtie. Ah, makosa. Anga ndĩocirũrana. Time taker. Nĩ ngakwĩra kĩrĩa mũciari akacaga kĩ. Mũciari rĩrĩa akũruma rĩ, arumaga kĩ? Arumaga kĩ? Andĩka hau kĩ. Kĩ. No gitũ. Hau nĩho ngakwambĩria nĩkĩ kĩu kĩrumagwo na kĩrumi kĩa mũciari rĩ gĩũkaga atĩa, toguo he kĩũria wanjũria atĩ ũngĩmenya atĩ wĩ mũrume. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akinya mungu-inĩ harĩa Lazaro aigĩtwo, akorire e muohe moko na magũrũ na matama. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũciari agwĩkaga. A curse is just tying you. We wĩ mũndũ wohwo, you cannot Moko, do anything. magũrũ. Kĩndũ gĩa kerĩ You nĩ can't tĩri. progress. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ Tĩri. tĩri. O ũguo tu. Indo icio cierĩ ti mũciari angĩkũrathimĩra, mũtirabatara kumagara nake. Ah, you are good to go. Nĩ ũguo. Haya, hena ũngĩ ũrauga, ndagĩtarĩ JJ na Betty, you are so great, na wasalimu wote, show iko lit. Nĩ Moses uko Ngethu, Moses wa Ngethu, thank you. Hena ũngĩ ũrauga, hi Betty, salimia Bishop na Kamenjo, ũmũthĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ Kamenjo. Na wapenda bure, mimi ni muini Esi Charles, hiyo ni guorete. Wow, wow, your show iko juu tu sana. Bishop, utafungua lini church Nakuru? I'm one of your sheep, please please, bado twagoja na watoto wangu. Tutafungua hiyo Acio church. marenda branch Tutakuja Nakuru. huko. Nakuru is a city. Tutakuja Nakuru is a city. By the way, we need a branch there. Tukorwo na hunjia na kũu tuonene tũgwĩka. Bishop aroimirwo Jesu. Amen. Betty nĩ ariganĩirwo atĩ arĩ kĩrumi gĩa caita, kĩrumi gĩa caitani, kana nĩ niĩ itaiguire wega, nĩ kĩriganĩire kĩarĩ ho. Ũcio nĩ cambĩki ũngĩigua kiuga. Kĩu na nĩ kĩa paragraph ĩmwe tũtigatindane. Etagwo Babaisha. Kavati. Ah, thank Gĩkono you. Murang'a. Ah, thank you. Hello Beatrice and Doc JJ, mnaweza tafutia mimi mzee ma Nĩ morangagia ciũria icio. Okay. Tukipata tutakuitia. Mekũhe namba, mwĩre kũhe namba. Ah. Hatuwezaki kutafuta, lakini ene tukipata tutingĩkũnũha. Nĩwageithio nĩ rĩrĩ, nĩwageithio nĩ Ndama kuma Karatũ. Na nĩwageithio nĩ Sir Nixon Mbũrũ wa Njugĩre kuma Kindaruma. Aruga please fungulieni YouTube ĩtagwo mĩtambo nĩrehaga warĩ mwarĩ. Ndi ndĩrona mweni handũ ũmũthĩ, nĩ ũmuonete mwena waku? Ndimuonete mweni. Peter kuma Laikipia, no nyende CD cia ndagĩtarĩ Bishop JJ cia mahunjio, ndĩ cambĩki mũno, thikũ ici CD titũire. Ititũire. Teng'era YouTube channel Dr. Bishop JJ Gitai, subscribe, mahunjio mothe me hau. Karibu sana Betty Kayore Junction, gĩthima iko loud and clear. Jackson Waithaka, nĩ ngatho acio othe mandĩkĩte thĩinĩ wa page itũ ya thĩinĩ wa namba ya SMS ya 23730. Asante. Hutigano na mwena waku ndagĩtarĩ nĩguo Niĩ tũinũke. Ndĩrona andũ, he mũndũ ũngĩ wanjĩra haha atĩ onake no mwĩthaga na nĩ several mauga ngĩte ũguo. Na harĩ ũngĩ wanjĩra nilifanya harusi na bwanangu alafu anichiti, naweza mlaani? Okay, Dr. JJ ni wake, wĩ wa kĩrathimo, thank you sana. Alafu hiyo kirumi inaitwa kitusi. Anaitwa kitusi. Muthoni kuma ndagoreti ndũnyũ atĩ kitusi sio kitusi, ni laana. Waugire atĩrĩrĩ, ũgĩtire atĩrĩrĩ, Kutukanwa. Kutukanwa. Rĩu nake arauga nĩ Ati ni kitusi. Kitusi. Ati hi Bishop, I have a boyfriend, tumedate for 5 years but hajawahi nipeleka Na rieni. Kwa wazazi wake. Oh. Kazi yake ni kunificha, hataki nionekane. So my question is, huyu ni mtu ananipenda ama ni haku? Auwe nigukura ni haku juu nimesema mara nyingi katika redio, katika magazeti, katika ma TV, unadanganywa. Let me ask you, Betty, for real. Yes. Mundu ehangire maica-inĩ maku, nĩwanyita, ndagakũhikia, ndagagũciarĩra, ndakenda ũhike, ndagathi kwanyu, ndagakũracĩria, Hey. ndakenda wonwo na ndagakua. What are you doing then? Nĩ wake ũcio. Nĩkĩ ũreka? Nĩkĩ mũreka nake? Huyo ni mtu tu anakutumia. Anakutumia. Just wasting your time. Eh. Mĩaka 5 ũikarĩte nake, mũndũ ĩtĩte mĩaka 5. Tondũ nĩkĩ? Karĩ SGR ũrakwo. Atĩ nĩ reri arekĩrwo. Karĩ super highway. Ĩne ambe athondekwo. Athondekwo. What is it? You just wasted. What is that? Hau na tũtingĩtira. Run away for your life. Hau mũndũ na ndaugaga ũhoro. Aca, hau comoka ta mũndũ aiya thimũ. Rĩu rĩ, Comoka ta pickpocket akuthĩte thimũ. Beti, we nĩ ũrĩa mathiaga moya thimũ. Yakwa nĩ maire harĩa 45. Ai, ai, ati mĩaka 5. You know, sometimes I pity these ladies. Mĩaka 5 na mũndũ arenda wonwo kwao na ndangĩkuonania kwao kana kũrĩa arata ake na ndakaracia na ndaragũciarĩra na ndagakũhikia. Nĩ wake? Nĩ wake? Tondũ akwĩrĩte agwetereire wĩke atĩa? Tũragĩteithania atĩa? Kũu no ta gweterera ngui ĩrĩa ahandĩtwo ĩmere. Ngerarahia. Tũmũting'o ĩ igũrũ. Rĩu rĩ, aya hutia o nini mũno ndagĩtarĩ, ndiũ kana nĩ warĩkia mwena waku. Niĩ ndikwenda ũhoro wao. They are just matũma ndĩo nĩ mũtwe nĩ maranjĩra. Nginya wa kitusi. Maranjĩra maũndũ maingĩ mũno. Na gũkũ ũguo mwena wa Kangarĩ rĩ, kwĩna kũndũ tũthire tũra ĩ, twĩrwo mwathi na kũu ũguo mũgũthiĩ itũra rĩtagwo Mau Mau. Ĩ, Mau Mau, Mau Road. Mau Mau na kũu ũguo, andũ a Mau Mau mageithĩke. Hena mũndũ wa njĩra nĩ wa Mau Mau, nake nĩ ageithĩke sana. Ngĩhutia thĩinĩ wa page itũ ya Gĩthima TV, ndiũ kana nĩ ũkwamba kũrĩkia mwena waku. Ĩ, mũndũ aranjĩra atĩ atĩ mamu wao nĩ athũire cũcũ wao, nĩ athũire nyina, na rĩu nake nyina nĩ amũthũire. Aya. That's a chain. Rĩu nawe waku no ũkũmena. Rũruka rwa kĩmburu rũtithiragwo nĩ Mũng'ũtũ. mũng'ũtũ, no ũrũrengie we. Ĩtĩkĩra kũrengera chain ĩyo hau. Nĩkĩo ndakũra korwo hakuhĩ na Nairobi, ũka mũthenya wa Wednesday kanitha-inĩ Kahawa West na nĩ ũgũteithĩka to cut that chain. I'm Steve Shaw, iko poa. By the way, umenibarikisha mtu na wewe chini kama spare wheel. Unabarikisha mtu, okay. Ako chini Ndinamenya. Kama spare wheel. Ati ati kwa chini kama spare wheel. Ati ukarathimithia mundu nginya thĩ ta spare wheel. Thank you. Hai, hai, nĩ maranjĩra ingĩona ndingĩhota gũgũthomera. They are very interesting. Hi Bishop, I am Wambui, niko Gatanga. Mimi sikuangi na amani nikisikia nini, nikisikia pesa nikishika pesa hainisaidii. Rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo ndakwĩra mũndũ anjagia kũrora tũmaũndũ twaku, ũkarora na kwanyu mangĩ nĩ marĩa mwathani oririo nĩ ũyũ wehirie kana nĩ andũ ao, na ũkore chain ya hanyu karainĩnji kanyu nĩko kena thĩna. Nĩko kena thĩna. Rĩu rĩ, hena mũndũ wĩtagwo Nix Kama akwendaga gũcokerwo atĩ ngui mũting'oe wekirwo atĩa. Yeah, no. Tũgacokera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Cambĩki witũ mũno etagwo Grace Mwaura. Grace Mwaura. E mitambo-inĩ nĩ cambĩki mũnene. Mũthuri mũrata witũ wĩtagwo George Itotia. Anga George akoragwo US kana nĩ UK. George, ndirikania, nĩ cambĩki witũ mũnene mũno mũthuri ũcio. Asante. Itotia, nĩ tũkwendete na nĩ tũkenaga nĩwe na acangagĩra ndereti ciothe, ndakomaga. You are a great man and tunakulobotov. Lucy Nyandia e mĩtambo-inĩ, Stephen Ngugi, Phyllis Mungai, Jacinta Njoroge, Caroline wa Mbugu, mamake wa Rembo, mamake othe me mĩtambo-inĩ. Lizzy Njuguna, nĩ ndakuona. Nĩ ngatho. Blessings Mũrĩithi, Sam Mutungi kuma North Carolina, USA, rauge mĩtambo-inĩ. Naomi wa Njema, Wanjikũ wa Mũgeka, mũmemerekia witũ atĩ huku Perth, Australia, twĩ tuned. My God. Thank My you. God. By faith. See your children now. Eunice Njoroge e Saudi, Stephen Ngugi, Grace Mwaura, Miriam wa Muthungu, e mitambo-inĩ Miriam wa Muthungu, Wambo Macharia, asanti, Stephen Ngugi, ĩno ya George tũtie rĩ, tondũ wa kũmũrĩka ethics cio memerekie rĩ, njĩtĩkĩrie ndigakĩmĩthome. Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra, nĩ ũrĩa twetagwo. Nĩ ũrĩa twarumagwo i na ithuĩ nĩ hwaregeire itotia. Mami witũ twendete mũno. Ĩ, ona witũ, ona witũ nĩ ndĩramenya nĩho itotia rĩ, we itotia mũndũ tũtikwaria biri raũndĩrĩ. Mix Kama, mĩtambo-inĩ Stephen Ngugi, Caroline wa Mbogo, Paul Patrick, ayo othe ngona me mĩtambo-inĩ. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, "I was a victim of a spiritual wife," ati, "but one of your members, church members, gave me verses to read a day, to read them every day up to date, and those things are over. God bless you." Amen. Thank you. Haya, ngĩmũrĩka kwa Betty wa Macharia, Mary Kimani, thank you. Millicent Kendi, thank you. Princess Shix, thank you. Thank you Lucy Maina, thank you Jock and Thuo wa Banana, Mwesh Mathias, thank you. Urauga you are a gift, thank you. More blessed, thank you. Thank you Liz K wa Liz K, MC wa Rugongo Dishon, Ruth Nduati, Alano D King, ũyũ akoragwo kũrĩa US, thank you. Urauga we tuned in Indianapolis, ĩtagwo ũguo. Arauga, "Say hi to our bishop, he is my mentor and really encouraged me a lot. May the Lord guide him. Ũrotũra matukũ maingĩ." Asante. Daddy, thank you. Asante. Alano D. George Totia ati wewe bishop aki ati Beti akianguka meza, ah, we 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 Macharia Jacob Mwangi. Ndagathi mwena ũcio. Macharia Jacob Mwangi arauga the heavy release. Ĩrĩa ya kĩratũ-inĩ kĩrĩa kĩa mũtungati. Gladys Murugie Kawa West, Loxani Bidan, Livingstone Nyambura, Tabi Nyambura, Philip Kamawa Zimmerman, Ruth Ndwati we Doha, Wadia wa Anderson we Juja, More Blessed says Overcomer, Dorcas Muthenji. My God, there's so many, there's so many. Garikia rũciũ na nĩ ndĩraingatwo. Haha. Reke tũhũre werũ. Reke tũhũre werũ. Hello, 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 my bishop, still with you here. Please nikumbushe the sermon ya Tuesday kuhusu kuandikirwo marũa mangĩ. Ĩtĩkĩra o ingĩra YouTube wandĩke kiugo kĩu, wandĩke kiugo kĩu, message ĩyo no ĩgĩkumĩra o hau o hau o hau YouTube-inĩ yaku. Waingĩre Bishop JJ official ũraiki nĩ ũkũrũmĩrĩra mahunjio nacio maroria CD ciakwa. Ingĩra thĩinĩ wa page ya Bishop JJ like nĩ ũgũkora maũndũ macio thĩinĩ wa YouTube channel. Yeah, me, YouTube channel, that is it. Bishop Dr. Bishop JJ Gitari. Yeah, nĩ ũgũkora maũndũ mahunjio macio ma mĩaka mĩingĩ na marĩa matekĩrĩtwo. Na get iria ũtũheaga. Yes, those wisdom snippets, a lot, snippets. A lot, a lot. You'll get a lot. Messages tũtihota gũthoma ciothe. Nĩguo. Nĩ nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe mandĩka nginya aya Naikuru harĩa ũngĩ ũrauga tũthiĩ Naikuru kaũndũ kau. May God continue adding you wisdom. No You are tũgũka. inspiring to us, thank you. No tũgũka, mwathani no egũtũteithia, no tũgũka ona kũrĩa mĩtambo ya gĩthima ĩtakinyĩte gũkũ mũroria, no tũgũka. No tũgũka. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Niĩ njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ na icio marauga nĩ magoka Wednesday, thank you. Ĩtagwo Gethsemane Experience service, ĩyo nĩguo tũmĩtaga. Nĩ ĩkoragwo yaku we ihinda rĩaku. To be in Gethsemane nĩ harĩa mwathani athire e wiki. E wika. Kũrĩra. Kũrĩra. Amenya nĩ mathaa matigairie ambwo. Twatigirie mũthenya ũcio wa Gethsemane experience. You have your time with God na maũndũ maku wĩitũrũre, then we guide you Every Wednesday. Every Wednesday. You pray for yourself, we also teach you, we guide you in intercessory, then we pray for you and we do the deliverance services. Tũrĩe mwĩrĩ wa mwathani na thakame ya Kristo, tũkahinga ibada. Ti ũndũ mũnene, and we have very many testimonies, andũ arĩa Ngai ateithĩtie kũgerera ũhoro-inĩ ũcio. Ndĩrona andũ maiyũirwo nĩ hatred, aingĩ aingĩ marandĩka, "I hate my mother, I hate my husband, I hate my dad." Hate nĩkĩo kĩratũma igue kĩkwĩre nĩ matirangenia. I have more than 20 messages iromanine cia "I Cia hate." Hate. "I hate, I hate." Koguo kĩũndũ gĩkĩ wakĩona rĩ, ũkĩmenya now in the spiritual realm ti kwega, ti kwega. Na rũmena rũrũ na rũthũrano rũrũ rĩ, no ruo rũratũma twage value ya mũndũ. But ririkana ndĩrakũrire mũndũ gwĩtwo Amos kana Hosea, either Amos or Hosea, augire mũno nĩ Hosea atĩ thogora matukũ macio thogora wa mũndũ mũthingu ũkaumaga bei ya nyamũga. Rĩu imagine bei ya open shoes, thogora wa mũndũ mũthingu ũkiuma ciringi 100 nĩ ũndũ wa rũthũro rũrũ. "I hate this, I hate this." Nĩ thũire arũme nĩ ũndũ wa kĩndũ ndekirwo nĩ mũndũ ũrũme ũmwe, nĩ thũire atumia nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe, nĩ thũire mami. Maũndũ macio no nginya tũgerie kũma reverse. Kĩrumi-inĩ gĩkĩ nĩ tũgoka Saturday tũrĩkie. Tũrĩkie, tũgĩethaga tũrĩkie kĩhonia. Tũgĩethaga kĩhonia. Thank you. Tũrĩkie kĩrumi kĩu kĩa Ndagĩtarĩ, mũciari. ndenda ũtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Namba ya thimũ ya Dr. Bishop JJ Gitahi nĩ 0700 65 95 54, 0700 65, sorry, 95 54, 0700 65 95 54. Mpesa nĩ kuma James Maina. Andĩka message, ndũkahũre thimũ tondũ twarĩkia haha akũroka ningĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ. Wandĩke message, text message kana WhatsApp, na ningĩ no ũhũthĩre namba ĩyo na gũtũma your love offering. Ona ũngĩkĩenda gũtuĩka one of the partners, nĩ kũrĩ group ya partners a online, ĩyo namba noyo angĩhũthĩra kana ĩkũhũthĩrwo gũgwĩkĩra thĩinĩ wa ngurubu. Ririkana twatigia ndagĩka 5 tu nĩguo ndĩramenyithio nĩgetha draw ĩkwo, twamũkĩre wina witũ wa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkinyu, thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Ririkana ciringi 100 nĩ itigarĩte na cietereire we, na ningĩ kwĩna bonathi ya ciringi 5,000 kũrĩ ahotani 20 arĩa magũkorwo mena entries nyingĩ. Tigiti nĩ ciringi 49, Mpesa lipa na Mpesa paybill nĩ 83 78 78, account number rĩtwo Gĩthima, amount ciringi 49. Na bwana Steve, reke detail icio cikare hau o hanini nigetha mahote kuoya paybill number ĩyo nigetha tũrĩkĩrĩrie na ndagĩtarĩ ũtũhoere na ciugo ciaku cia mũthia cia kũrĩkĩrĩria. Ciugo ciakwa cia mũico, ngũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa matwĩrorera. Kamamu ka Jesse kuma kũrĩa Springfield, Massachusetts, anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Makwĩroragĩra nginya mena mamu wao na mũndũ gwĩtwo Karo, mwarimũ wa taekwondo wa priesthood, na mũtumia ũrĩa ngũraga wĩtagwo Itu. Itu. Auga Itu mũthĩ atĩrĩ rathikĩrĩria silently. Rĩu rĩ, ciugo cia mũico no ũguo ndakwĩra mũthikĩrĩrie na mwĩroreri wakwa. Caria thayũ na ũthingate, caria kĩrathimo tondũ Ngai aigĩte cierĩ mbere yaku. Ũkwĩra ũrĩa Paũlũ erire Timotheo, athuri arĩa akũrũ mathaithage oro ngĩthaitha thoguo, na atumia arĩa akũrũ matuĩke ta nyũkwa. Ikaranie na andũ wega. Kĩrathimo kĩ handũ o hothe, kĩrumi kĩrĩ o handũ o hothe. Mũnyaka wĩ hakuhĩ nawe, ũhuru ũrĩ o hakuhĩ nawe. Ikara wĩ mũndũ wa kũnyitithania andũ makĩria ma kũhũrithania. Tuĩka mwĩranĩri njĩra na muonanĩrĩria. Ndũkahĩtithie mũtumumu njĩra. Andũ nĩ mũtumumu to ũrĩa ũtonaga, nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũndũ na nĩ abatiĩ kũũmenya na nĩwe wĩna ũgĩ ũcio. Kwĩhoka Ngai nĩkuo kwa bata. Kwĩhoka Ngai na gũcaria thayũ nĩkuo kwa bata. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, tũcarie gũcaria Ngai na gũcaria thayũ. Rĩu nyine inyuĩ mwĩna ciana, ngũmwĩra o rĩngĩ ta Paũlũ, mũtikarakarie ciana cianyu, mũtigatũme imunyire. Na inyuĩ ciana rĩ, teai thoguo na nyũkwa, mũtũre matukũ maingĩ marĩa Ngai akũmũhe ma gũikara thĩ ĩno amũhete. Rekei tũhoe. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũhe ithenya rĩa kwaria ciugo ciaku, twakũgoca Ngai na twakumia ũnene waku na ũtheru waku. Rĩu ningĩ twarehe ngoro cia andũ aya moko-inĩ maku, Ithe witũ, twamahotha o ta itega. Message-inĩ citũ ngoro nyingĩ nĩ itihĩtio, angĩ magatihio nĩ aciari na angĩ makanyarirwo nĩ ciana, ona angĩ makaigua ngoro ciao iyũirwo nĩ rũmena, ona angĩ makauga ndingĩenda kũgĩa mwana ndigatue mami, ona angĩ akauga ndingĩenda kũgĩa baba ndigakorwo nĩ kũgĩa mwana ndigakorwo ngũtua baba. Message icio ciothe cirandĩkwo ũkĩonaga na ũkĩiguaga ũkĩonaga ngoro ciao, tondũ we nĩ ururagia tuco tuothe twa ngoro. Maũru marĩa mothe andũ mekanĩte na magatihania na makamenana, we no wĩna solution, Ithe witũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũtuhagĩra ũru witũ wothe. Amu we nduombirwo, we nĩ ithuĩ wombire, ndwaciarirwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaragwo. Na mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaiyũirwo no wĩhia, mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũkaumire akoragwo aciarĩtwo na mbegũ ya wĩhia. Ũguo nĩguo Daudi augire atĩ na maitũ akĩgĩa ihu rĩa kwagĩirwo na njĩra ya kwĩhia. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ithe witũ tuohagĩre na ũgatũrekera tũrĩ ithuothe. Ngũrehe ndungata ciaku ciothe iria ciratũthikĩrĩria, ndahotha ngoro ciao kũrĩ we nĩgetha ũthuthurie o ngoro ya mũndũ na mwĩrĩ wake ona meciria. Arĩa matarĩ na thayũ ũmahe, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa makuĩrĩirwo ũmĩrĩrie ngoro ciao, arĩa nao mabatiĩ kuoherwo ũmohere, arĩa mabatiĩ kũheo ũmahe, arĩa ahũtu ũmahũnie, arĩa arwaru nao ũhutie mĩĩrĩ yao ĩhone, nao arĩa mabataire mawĩra ũmahe, tondũ ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ na nĩ ũthũire ithayo. Gĩtĩkĩre kũrathima kĩrĩa kĩnini mũndũ areka. Arĩa maumĩte mĩciĩ ĩna ndirũ na ĩna nooks, ĩtĩkĩra kũmatigithũkania na chain ĩyo, mũng'ũng'ũtũ ũcio wa irumi na marakara, mũng'ũng'ũtũ ũcio wa irumi na mathĩna na failure, ũmarekie nĩgetha mohoke onao macanjamũkĩre ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tondũ gũtitũragwo mũno nĩ waregire tũtũrage tawe, no nĩ wendaga tũikare ihinda inini tũkauma kuo. Gĩtũthondekere rĩu inini tũgũikara. Na nĩkĩo twahoya tũrĩ ngwatanĩro hamwe na eroreri aitũ na athikĩrĩria o harĩa marĩ, hutia aya arwaru, hutia acio mena kĩeha, arĩa mandĩkĩirwo message ikamathinĩkania ngoro, arĩa maturĩtwo nĩ ũndũ wa wendo, arĩa mena mĩciĩ ĩgwĩte, arĩa me in process cia divorce, a very painful process, maiguĩre tha na ũhe ngoro ciao thayũ. Ona arĩa maikaraga thĩ mĩcemanio ya kũbanga ũru wa arĩa angĩ, garũra meciria mao, maũru marĩa mothe mangĩkorwo mambĩtwo, tegũra mĩtego ĩyo, cenjia meciria maya moru nĩgetha andũ aku meciranie wega. Namo marakara maya ciana irakarĩire maithe, ona maya maithe marakarĩire ciana mehere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maithe mara bleed nacio mararĩra, sons no kũ bleed. Ĩtĩkĩra kũgarũrania irathimo ici nĩgetha Ngai witũ maithe makene na manyina makene na macanjamũka marathime njiarwa, na nĩgetha kũgĩe na continuity ya rũciaro rũgwĩtigĩrĩte, ta ũrĩa werire Jeremia atĩ nĩ ũgatũma ciana iria cigoka thutha ciĩtigĩre rĩtwa rĩaku. Kĩandĩke ũhoro waku ũrĩa wa ma ngoro-inĩ citũ harĩ ihengere, nĩgetha tũthomage na tũiguage na tũrurumũkagwo nĩguo, tũgakĩrĩria gũgwĩtigĩrwo na kwendana na kwĩnyihanĩria. Twatiganĩria harĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, tũhenjane macicio mũndũ akĩinũka. Ĩtĩkĩra wega waku tũrane hamwe na ithuĩ. Arĩa me mawĩra, o ta ũrĩa ngũhoyaga marathime makĩruta wĩra, mamenyerere kũrĩ indo iria mararuta wĩra nacio, hatikagĩe mũndũ ũngĩtihio one ũru. Arĩa me thabarĩ-inĩ, gitĩra magũrũ mao matikagwe mahindũke, ona kana mahĩndĩ mao matũke, magitĩre no mamenyerere. Arĩa me nja ya bũrũri maririkanage twarenda na kũhoya ũkamakinyagĩria tha ciaku, o mũndũ bũrũri ũrĩa athire ndũkanareke acoke moko matheri, marathime no tũme mone wega. Arĩa megũkoma mahe toro ũrĩa ũheaga twana, na waraika aku matake charge ya security ya andũ aku othe maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ kwendeni gwaku Ngai, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you so much, Bishop. Asante, Betty. Ona Karuri wa People Daily. Tumeongea. Nĩakũgeithia. Nĩndamũgeithĩka, Karuri. Nĩtwaria. Thank you. Nĩtwaria na Asante. nĩ ngatho. Asante. Namba ya ndagĩtarĩ o rĩngĩ nĩ 0 7 0 0 6 5 9 5 5 4, nĩyo 0700 65 95 54. Mĩri kanini.